Karibu sana thĩinĩ wa Barũthi wa Thayũ TV. Naguo mũciĩ witũ ũrĩa twĩrahagĩra na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Karibuni sana inyuĩ mũroka shirika itũ mũthenya wa Friday. Karibuni sana. Amen. Na ndĩka tũrĩambagia na mahoya nĩgetha tũgatongorio nĩ Ngai. Tũgatongorio nĩ Ngai. Tondũ nĩ kanitha mũgima. Nĩgetha Ngai agĩtũteithia. Tũtongoretio nĩ Ngai tũtingiuga kiugo gĩkũhate mũndũ. Aca. Tũrathiĩ ũrĩa mũhunjagia wakora he mũcirika ũragerera kaũndũ kau. Aiguaga tarĩ we ũrarĩrio direct. Aiguaga tarĩ we ũratemwo. Akauga mũhunjia ũkũndema na erĩngirĩte. Gwakĩrwo atĩ ya ndungata. Gũtirĩ kaũru. Ĩni. Horo wa matukũ. Niĩ ndĩ thayũ. Gũtiga gũkorwo he handũ ndĩrambire kũrahani. Ũgĩtũmakia mũno kaba kwaria ũndũ ũcio tondũ ndamakire. Ngĩrigwo kana nĩ thimũ ngomba gũkũhũrĩra. No ngĩkiuga no tũgũgĩtũngana. Rĩu-rĩ, kwĩragwo atĩrĩrĩ, ti itua rĩothe rĩkenagia andũ. Sure. Na koguo o itua nĩ rĩrĩ andũ arĩa rĩ impact. Kũrĩ andũ arĩa magunĩkaga nĩrĩo, na kũrĩ andũ arĩa maiguaga nĩ mwatũhinyereria. Na njĩraga andũ atĩrĩrĩ, ndũngĩtũra handũ hamwe, mũtũrĩre nĩ ũrĩ ikĩro. Ũguo nĩ ũthiĩ ũgakora atĩrĩrĩ, atĩ he handũ ũkũbidi wĩke kaũndũ. No gũtigũkenia andũ othe rĩ, he kũndũ gũkinyaga tũkambidi twĩke maũndũ mangĩ. Sure. Na yes, ũguo nĩguo gũkĩrĩ. Nĩ njũĩ nĩwamakire mũno. Nĩ ndamakire mũno. Na ngeri ũndũ nĩ nginya ndaremirwo nĩ gũcomment Facebook-inĩ ngĩkwĩra Barũthi. Ngiuga Ngai nowe ũĩ. Noguo ndaugire Ngai nowe ũĩ. Ona ndungata Pastor Kenyatta ndonire nĩ akomentire. Ona andũ aingĩ, many people, ndereba nuclear, andũ magũthikagĩrĩria magĩraga indo. Ona thaa ici rũciũ ndakora ndahũrwo na mũndũ. Na kwa sababu ũcio mũrakaru mũno tondũ anjĩra ndũngĩtwĩka ũguo. Ona he ũngĩ andũmire kĩama. Ekũrĩa kũndũ gwĩtagwo Germany. Anjĩrire ta thiĩ wĩre Barũthi. Tũtirenda ithako. Niĩ reke nginyie ndũmĩrĩri. Barũthi tũtirenda ithako. No ndamwĩra atĩrĩrĩ, Ngai no atũme tũtũngane kũndũ kũngĩ. Ningĩ-rĩ, njugaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ harĩ makereka. Hĩndĩ ĩrĩa ũiguaga kũrĩ andũ mandĩkĩtwo na kũrĩ andũ mandĩkanĩte-rĩ, Ngai ndangĩathũririe othe mandĩkwo. No mawĩra mangĩumire ma andũ acio kwandĩkwo othe. So we keep creating opportunities. Na mũtũrĩre ũkoragwo hana ũguo. Nĩ njũĩ nĩ ndakarĩirwo nĩ andũ. Personally kũrĩ mũndũ ũranjĩra Barũthi niĩ ngakena wacoka. Na ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, nĩ harĩ hĩndĩ bindagwo ũndũ ũrĩa ũteciragia no wĩkĩke. Na ndambĩte kũmahintĩra ngimĩra ũndũ ũrĩa mũndũ wathĩ onaga to tangĩkĩka. No wĩkĩke. Nĩwĩkĩkaga. Wagereire kũraihu mũno tondũ tũtiamenyaga. No mũndũ weroreire rwĩmbo ndekĩte rwa Paul Moi. Paul Moi wekĩra-rĩ, andũ aingĩ nĩmagĩire na ciũria na andũ aingĩ makĩnjũria nginya he cũcũ wana gũkũ Gatanga akĩnjũria. Ngĩũrio nĩ macambĩki ma gwitũ marĩa matũthikagĩrĩria amwe me kũrĩa Bahrain. Ngĩũrio nĩ mũndũ wĩtagwo Sara, na Sara nĩ atũthikĩrĩirie thaa ici. God bless you so much. Ekũrĩa mwena wa Saudi Arabia. Ngĩcoka ngĩũrio nĩ Wairimũ wa Kũraya wa Karũaya ekũrĩa Seattle. Ngĩcoka ngĩũrio nĩ madam ũngĩ wĩtagwo Julia ekũrĩa kũndũ gwĩtagwo Australia. Na madam ũngĩ wĩtagwo mekũrĩa Germany atatũ. Makĩnjũria pastor, arenda kuga atĩ auga ambe atige rwĩmbo. No tondũ statement na rwĩmbo-rĩ, there is a heat of something. Ndamerire atĩrĩrĩ, mũndũ ũngĩahotire kũnyita wega-rĩ, rwĩmbo rũu nĩ ndarũ-introducire na ndarwendire mũno. Ngĩcoka all of a sudden ngiuma. Rĩu hau ndoimĩrĩire-rĩ, ngĩra andũ mũngĩka hingo ciothe mũgũkorwo mũgĩnũmĩrĩra, ndamũtigĩra rwĩmbo rũu nĩgetha mũkandirikanaga. Rĩu mũndũ mũgĩ nĩangĩamenyire nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ, na nĩkĩo ndĩratiga rwĩmbo rũu nĩgetha mũndũ aguona rwĩmbo rũu rũihũire ka history ga maũndũ marĩa ũngĩkorwo ũkĩgerera, kana kaũndũ karĩa atĩ mũndũ angĩenda kũmenya kana eyũrie ciũria nyingĩ-rĩ, egũthikĩrĩria video ngĩmwĩra nĩ kũ Barũthi arathire. Ona nĩgũkoragwo na rĩrĩ, andũ hau ũrĩa marecirĩtie, andũ meciragia njuge tu, andũ aingĩ meciragia ĩyo radio nĩ yaku. Many people. Na mũndũ anjĩrire ndangĩrakirire arote tiga ta ona kũrota atĩ no nyume kĩgoco, na which is true tondũ twambanĩrĩirie nayo. Reke ngwĩre kũrĩ andũ me mahoya, koguo nĩ wega wĩre Ngai ũmere atĩrĩrĩ matige mahoya
Maraugire atiriri gutire undu tungihota tondu tuinekagiriria he kindu Ngai nĩ heaga mũndũ kĩndũ gĩtagwo thauti no njarie haha andũ mauga nĩ ndamaruma tuge ciugo ithano twĩre andũ atĩrĩ tiga gwĩka ũguo we warĩrie mũndũ aigue ta wamwĩra yani arigwo mũndũ enyihie ũguo nĩkĩ ũngĩarie auga no igwe kĩmũndũ gĩkĩ ũrĩa gĩatũruma na rĩko ndakwĩria thauti na mĩario na maũndũ mothe nĩ iheo kuma kwĩ Ngai nginya maheni na irumi no kĩheo kũdipendaga no ũkĩhũthagĩra mũno rĩu ũndũ ũcio nĩ ũinamĩtie ona he mũtumia ũmwe wĩtagwo Oone wĩ kũrĩa Gĩtengera aikaraga harĩa Barozi na hau kĩandaraji nĩ amakire mũno etagwo nyina Amerika na nyina Njeri nĩ agĩire kĩeha mũno akĩũria atĩrĩrĩ Barothi no ume nĩkĩ kĩamũrĩte kĩgoco na andũ aingĩ makĩũria nĩ kĩauma ndamũkĩrie thimũ nyingĩ mũno ndiĩkaga nĩ tondũ wa gũkana nawe thĩinĩ wa kũinũkĩrĩria rĩu ngĩmera atĩrĩrĩ Kei mwene nĩ akauma na ũhoro ngĩmera tũtũngane Friday twarĩrĩrie ũhoro wa mĩtũrĩre na ũhoro wa wendo na nĩkĩ kĩrĩa kĩngĩ tondũ ona makĩria kũhonoka na gũthima tu-inĩ nĩ tũhikanagia na tũkahika nĩ twendanaga na tũkendwo nĩ tũmenanaga na tũkamenwo nĩ tũtiganaga na tũgatigwo rĩu maũndũ maya mothe rĩ makoraga mũndũ mũhonoku no tarĩ mũhonoku so maũndũ maya nĩ ithuĩ matũkoraga koguo ndenda tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie na mũthenya ũmũthĩ twĩna topic ya mwanya mũno nĩ tũkũhutia ũhoro wĩgiĩ ndawa ũhoro wĩgiĩ mũkristiano kũracia na kĩ tũigire tũkũheana ũmũthĩ into details no tũrenda twambe tũhutie kaũndũ tũigire nĩkĩ kĩngĩtũma mũthuri wĩna mũtumia nyũmba mũtumia ona angĩikara atarĩ nguo kana ekĩre night dress mũthuri no arona Housegal no arona Housegal na Nguo I mean how na mwarĩ wa ithe witũ arauma bafu agaikia tauro kũrĩa imagine akahiũka ena thuti ya Adamu imagine na gũtirĩ ũndũ ũrathi na mbere kana kĩ kana atĩa nginya ũkarigagwo na ti gũcenjia wacenjia ona nĩ hĩndĩ wagĩire mwĩrĩ mwega tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkĩhika waringĩtwo nĩ ithaa nĩ tondũ rĩngĩ wahikire ona nguo itiakũiganaga na nĩwaririkana wohaga gatambaya o rĩrĩ wagĩa gacape o hĩndĩ ĩno wagĩa gacape wamenya nĩ kũrĩ make up wamenya nĩ kũrĩ pedicure na manicure ndarona agathiĩ kwĩ Housegal otarehaka nginya nyamũ icio Oone agathiĩ nginya kwĩ Housegal atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ gũtirĩ rũciũ rwake thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ mũndũ ona rĩngĩ matangĩhota gũthondeka mũciĩ nake nĩ mũndũ ũhurũkĩrĩire nĩ mwĩthiĩri na nĩwe watũma ngoro ya mũthuri meciria make mwĩrĩ wake ciĩga cia mwĩrĩ wake na nyambe nginyie ngeithi cia Dr. Reverend Edward wa CFF kũrĩa Central ndagĩthĩka mũno nĩ shabiki witũ wama na mũtumia wake na mũtumia wake shabiki witũ na ndungata ya Ngai nĩ matwarathimire mũno mũthenya wa Friday wa Tuesday God bless you so much na nĩkĩo twambe tũhoe tũtikarikĩre tũhoe Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩa nĩ tondũ wa mwĩroreri witũ wa Barothi TV kũrĩa guothe arĩ nĩ mũcirika wa kanitha ũyũ wa mũthenya wa Friday o kuma thenya cia mũthenya nginya hĩndĩ ĩyo irĩ handa thaa thita na nuthu kana thaa mũgwanja na ũndũ ũyũ akoretwo wa kĩrathimo nĩ twaria kĩrathimo Jehova tũgĩthi kwaria ũhoro ũyũ Jehova nĩ twohotha moko-inĩ maku tondũ Ngai nĩ wonete na nĩ gũkĩte na kĩrĩro kĩingĩ na to gũkũ Kenya ona nja wa bũrũri Mwathani ona angĩ maratwĩra tũmataũrĩre na Gĩthwaĩri kuma Mombatha na kuma kũrĩa kũngĩ Jehova maririkane no macerere ũndũ wothe tũkwaria ũkorwo wĩ ũgoci na gĩtĩo kuma kwĩ rĩtwa rĩaku na nĩgetha ũhande mĩciĩ ĩno na mĩtũrĩre ya andũ na nĩgetha kũgĩa na rũciũ rwa gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ nĩ twerekereria moko-inĩ maku na mĩtambo ĩno mĩrathime ĩhũthĩke kwa wega na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku na nĩ wega-inĩ waku Ngai na mũrugo Jesu Kristo Mwathani witũ nĩkĩo twahana twacokia ngatho amen amen yes rĩu tuma atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũndũrũme mũtumia ake nĩ amenya pedicure nĩ amenya manicure nĩ ahota gũthondeka ndikĩmenyaga ciothe kana ciũgĩũkaga ũguo nĩ ahota gũthondeka njuĩrĩ nĩ etha perfume mbere ya toy nĩ etha foundation amenya mahakaga nĩ kũrĩ foundation ya ũthiũ igathiĩ ũguo ciumĩrĩte nginya ũrĩa mathondekaga ũthiũ makagĩra ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩtangĩhota kwarat meciria ma mũndũrũme kana meciria ma mũndũ kana meciria makĩrĩa gĩtũmaga mũndũ tondũ mũndũ ambĩtwo na hizia thĩinĩ wa mwĩrĩ mũtũrĩre wake kwĩ mũndũrũme ũngĩrora mũtumia ũguo akĩhetũka agiĩke mwĩrĩ wake wothe kuma kara ga kũgũrũ nginya mũtwe koragwo nĩ ũmwe katari arũme aingĩ ona harĩa angĩ na haraka west na nĩ njũĩ Bishop wa Njohi nĩ mũiga wa ũndũ ũyũ na mũtumia ũcio ndakwĩra wĩtagwo wa kũrĩa Gĩtengera na andũ angĩ moĩ karũgano kau
airitu eri marahetũka mekĩrĩte tũmini atatũ arume atatũ meha magia no mũndũrũme ũmwe arathiĩ korĩa ũngĩ na nĩ mũhikanu nena mũtumia nena ciana university arahũra ũyũ ũngĩ rũhĩ nĩ amũthiĩka na kĩrĩa athiĩ korĩ ti story cia Bunoazi, it is a real story Kaha West na Bishop Wanjohi nĩ njũĩ nĩratũrera, you know the story. Nĩ tondũ wa gũthiĩ kona kũhĩngĩcio nginya mũndũrũme ehera nĩ ũngi wetha kĩrĩa maretha rĩ ũkarigwo nĩ kĩĩ gĩkĩ maretha na kĩrĩa gĩgwake nĩ kĩega gũkĩra kĩu na kĩrĩa gĩgwake rĩ ona gĩkĩ ndoĩ kĩhũthĩrĩtwo nĩ igana ona ndoĩ kĩhana atĩa ona ndoĩ kĩrĩtwo nĩ igana he kĩndũ kĩmwe njugaga andũ na nĩkĩo kĩragia andũ aingĩ mũno ithuĩ arũme na tũtikeherie ho tondũ ũguo nĩguo kũhana arũme aingĩ nĩ mendete kũrũmarũma mũno nona kũrũmarũma nĩ mendete kũrũmarũma mũno. He mũhunjia ũmwe oigire atĩrĩrĩ atĩ he handũ ndĩramwĩroragĩra oiga mũndũrũme hana bluetooth adetectaga any cross device adetectaga any cross device Ngai arotũiguĩra tha tondũ ma njuga mũndũrũme korwo no arutwo maitho merĩ ũcio no matu-inĩ mũno no rĩu arũme aingĩ kĩrĩa gĩgatũma matigathiĩ matu-inĩ nĩ maitho no nĩ ngwendaga kwaria kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũrũme one Housegal na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ he mũndũ ũmwe ndĩramũririe atĩrĩrĩ twathiĩ gũcera gwake na nĩ mũrata wakwa mũno ndĩramũria kaĩ gũkũ ũtumithagia indo uniform anja we arũme mũrerirwo mwĩ nyamũ na mwĩ njegeni ndĩramũria nĩ ũratũria twĩ nyamũ na nĩ njegeni auga nĩ mũgĩkũyũ waugire ndĩramũtumithĩirie no tondũ mũthuri wakwa acokete kuga kwĩna homa yake ya India nona rĩu arũme rĩu maregwatia kwĩna homa ya India matigũthiĩ wĩra nĩgetha matigwo na Housegal rĩu mũtumia aronire atĩrĩ reke ndumithĩrie mũtumia ũyũ nguo ta iria cia thibitarĩ at least mwĩrĩ wake ndũgwĩcora mwĩrĩ wake ndũkuonekana mũthuri ũyũ ndagũkorwo na legal ground ya kuona mũirĩtu no na kũhana ũguo aranjĩrire atĩrĩrĩ mũthuri aretindithia mũciĩ arahenire mũtumia wake atĩrĩrĩ atĩ kũrĩa kambuni mararuta nĩ kuonekanire mũhĩndĩ nĩkĩo ainũkire tene no arora nginya mũirĩtu ũrĩa na guoya rĩ hwainĩ ũcio rĩ akiuga ndakwaria arathi rita rĩa kerĩ aroria mũirĩtu ũyũ nĩkĩ ũraikara wĩna wasiwasi aramwĩra hatirĩ nĩkĩ wĩna stress ũguo aramwĩra hatirĩ rita rĩa gatatũ rĩ nĩguo aronia mũirĩtu rĩ wasiwasi nĩ eka atĩa nĩ yathira rĩ areyũria ciũria cigana ũna mũirĩtu ũyũ thikũ igĩrĩ rĩ ndĩmuonete na wasiwasi no thikũ ĩno rĩ ndarĩ na wasiwasi nĩ athiĩ nĩ agĩa courage ona nĩ aranjĩra atĩ he kawĩra atakũhota kũruta na mũthuri wake rĩ aramwĩra to nginya ona we mũtumia no mũteithie no mũteithanie mwana ũmwe nĩ mbogo atĩ mũthuri wake aramũria mwana ũmwe nĩ mbogo aruge athambi nyũmba akomereri ciana eke maũndũ mothe erute maũndũ mothe ona we mũtumia mũteithie wĩra rĩu ĩkoragwo ĩrĩ sign ĩno nĩ sign rĩu mũtumia arauga atĩrĩrĩ ngũhethĩra my friend ahe Housegal yake tũrĩ Housegal mathi mari na ũrĩa mamenye kana kwĩna kaũndũ ũyũ aramwĩra hĩndĩ ĩyo mũthenya tigithiri mũthenya wa mbere okire akĩmũthaitha nake mũhe ngiri cigana na magĩthiĩ Cambodia yĩtwa ũrĩa ndamini na magĩthiĩ Cambodia kũrũa mbara rĩu mũirĩtu ũyũ wasiwasi ũyũ arĩ naguo rĩ nĩguo yoyo tondũ arona mũtumia tangĩmenya ũrĩa gũthire na mbere rita rĩa kerĩ rĩ akiona kũrĩ ona tension ĩyo rita rĩa gatatũ rĩ mũthuri nĩ ahe mũtumia mũirĩtu kĩ confidence in the family na kũmuonyesha inyuĩ mũrĩ agũ na gũtisha mũtumia na inyuĩ mũrĩ agũka koguo thikũ ĩno mũtumia mũthuri arĩa Housegal mũtumia atĩrĩrĩ mũndũ ũmwe kana nĩ mbogo atĩ arute mawĩra mothe rĩ already nĩ aramenya kwĩna kĩ kwĩna safe kwĩna backup akira mũtumia wake erire mũtumia na kĩ mũtumia ũcio na mũtumia ona angĩihũria athiĩ na nĩguo mũthuri angĩkena makĩria kĩu nĩkĩo nĩguo nderia mũtumia ũcio tiga kwenda gũthiĩ na nĩ njũĩ nĩ hatũthikĩrĩte tondũ ndĩamwĩrire ũndũ ũcio maigue hau tigaga ihenya ta tiga ihenya rĩa gũthiĩ ndagũthaitha reke ũcio ũkorwo nĩ arathiĩ nĩ agũtiga gwaku kũu nĩ gwaku enda gũthiĩ nĩ athiĩ thĩ ũngĩ maikare na kũu no ndũkaume gũkũ kwĩ ciana ciaku tondũ mwarĩ wa ithe witũ ndĩamwĩrire na no ndĩamwĩrire nĩ ngaheana testimony yaku anje thiĩ ũheane no iwe rĩu gwakinya thikũ mũthuri aramwĩra atĩrĩ mũndũ ũmwe nĩ mbogo haiya aikarĩte ũguo rĩ arona ũrĩa mũthuri aĩra mũirĩtu atĩrĩrĩ ndikũmũgweta rĩtwa ng'ania chukweni na watoto mnipakia hiyo laptop kwa gari ndari ona nĩ wahũiragia laptop na bagi na indo iria ingĩ agathi ndwarĩa hiyo laptop mutumia aracũthĩrĩria gĩcicio-inĩ na maithori arona mũthuri acoka mũhuko aranengera mũirĩtu mbeca no rĩ mũtumia rĩ nĩ ũndũ wa bitterness rĩ nĩ aratugutithania mũirĩtu ũcio wĩra mũno na araingĩra akora 20,000
ngiri 40 na ngiri 40 ri 40,000 mundu rehagwo ngiri 5 mundu murihaga 4 ni undu wa COVID-19 ri amuriha cigana no igo ciahura maita na iko riu niguo aramurie muthuri guka arahurire mutumia haro atari atunga iguru ria gwitia mbeca Housegal aramukanyanga aramwika atia na aramuhingiriria komena kugwa ciana riu mutumia aranjuragia ati pastor gwika atia Friday ni mwandeithiri na ni mwateithiri muturire wakwa na andu ingi ni magunikite ni program ino na gwika atia thiini wa muturire anje thio njokeria mitambo-ini tondu ni gwatwariria na mutumia murata wakwa agereire uguo na mutumia ungi murata wake wa handu hangi mari atumia aigana magereire undu ucio makakona Housegal over the sudden magakora Housegal ena authority thiini wa nyumba ona ni agukuma ciana ona ni agwika tane ndaikara hau thi no ni agwika thi hau no remote na acenjie ekire Serena na muthuri auge rekione Serena ni ngurete TV mutumia no ngurete TV ndakwira mari wa itu mutumia no muguri wa TV ni ukamrehe rimwe testimony mandi akwire ayerirwo atiriri kiria gigwaku guku ri ni kiria ki mwiri waku whatever you have it whatever ukire tungiwe ni giaku ri ni kiria ki mwiri waku no kindu giothe ki nyumba eno ri ni giakwa na kia mundu othe we nyumba eno arakimuria riu ri no aneana ngiri 40 no ahura ni tondu oyu muiritu ni wamwitikiria muiritu oyu wa murata we ni ureka ugiragio urekagwo ni Serena nginya muthuri hau eraga mutumia chukua simu wacha wane Serena na tene riu ngwenda gukwira atiriri niki gitumaga na niki githia na mbere wa mbere ni tamaa na tamaa iri mu afisi arume ni turi tamaa na tamaa ni tumaga twage gukorwo na mihaka thiini wa miturire itu men walk by sight but women mathiaga na kiria marerwo no ngikona muthuri wakwa bikwira Housegal you look wow you look good ulishukwa vizuri elewa kuna kitu sasa ameanza kunyita iguru ya mundu riku mundu ucio na kuguo tamari ni tumaga andu aingi na twathuri ona atumia tamaa aringithania na mundu uyu ona uri araikara akaheneka riu tanjira atiriri tamaa egukirwo niki to ni kuga ni wagirwo ni gwikira watho wi mutumia especially wigie mwikirire wa muiritu waku wa wira nona mutumia wothe mundu wothe wa wira ri no agereire kumwe taru no gwitu kanitha-ini mundu wothe unjugaga na praising ndimwiraga na ndihithaga njuga kigongona-ini ici ni miruthi ihoreretio mutumia wothe amenyage you are ready meet for a hungry haina na ndineta thuri hiti tondu na wetu twina turi athuri tuuga atiri ni turugamiria athuri ha ni turugamiria athuri ha muiritu wothe kana mutumia wothe wi muhiku kana utari muhiku kana Housegal umenyage you are ready meet for a hungry for a hungry haina unjire kana no tigire hiti tondu mundurume ndatwikaga satisfied kabisa na heavy twaririe hindi yengi mundurume no atwika satisfied umwe ginya rucio ni muhutu na ni onjire gatumia ahotaga tatari aria na ahotaga tatari aria na he muhunjia murata wako ugire atiriri muthuri uyu uremagwo ni nduga guku ri no athi kwa neighbor uigwe mbu bas no anyita tondu mundurume athia na kindu gitagwo atiriri kuiywo meciria na nikio onaga kundu guothe ni kwega no ndaga angakuria ni kwega gukira guku nikio gukora mundurume ri egwaku ri umugi kaina stress ithangani kanyumba karia kaithanga kadirakuhe stress akunithio uri na minoga stress na ringi ni kaundu mukwiranite kani no arotisha oime athie kungi minoga iri erwo wow etwo baby we athuguo na ni ndera ari ithe witu atiriri hey ndege ni twaririe mikagi ng'ombe yakwe kiumagara na kururu ri no atiga ndekanyitwe my sites na kuria mithume yakinya kuria ne hutagio ne ngie gaikia mateke ameria wega muhunjo ngero igire atiriri mutarandi kama ng'ombe rucini tondu yathie ruru ri iguka tari iria eri inuka nogu neguo and that is it na nduka tiga mundurume ri ngai amumbite uhoro uyu wa mundurume ri athondeka milioni ici o muthenya ti wiki milioni cigana 5 o muthenya mundurume wothe athondekaga hinya ucio milioni cigana 5 milioni 5 milioni ici 5 ni irabatara gwika atia ni irabatara gwika atia na nikiona ng'ombe ya gaithia iria ri itinda yekiania guku rũriĩ-inĩ rĩu ta imagine warekereria ng'ombe thie rũru na iria igũtinda ĩkĩania gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmĩte ndĩ auga atĩrĩ ũmũthĩ athuri
anjirire atiriri pasa no atuikarire last Friday ndutogwita kiama gia thuri niko maranjirire na hande ndauga atiriri atumia ni marathukia micii tondu wa mbere ri kiria muthuri uyu arabatara ndakuria muthuri ni kiana kinene muthuri ombetwo kurerwo ni mamu wao akinyia handu amera nderu ri akanengerwo mutumia ungi wa rika riake athi na mbere kumurera na ndikoraga mundu rume no aronga mugima arenda kuheo irio arenda gwikirwo nguo arenda guthaithwo arenda guthambio that is kiana kinene kuguo atumia hatutithurira atumia hatutihota kurira ona ungikorwo wiigiri he undu utangihota he kundu guku ugeragia gukama ng'ombe igaikia mateke ikahutio ni neighbor ikahorera na ndehagwo muko ndehakagwo nginya maguta ikagwo guo na maguta na ha niho ndenda kwira atumia urokora igikamerwo ruru-ini ona rauga ti yakwa namenya ruru-ini gutire nginya na muharate kana handu ikuhingirwo aca ona uga eno ti yakwa waigua nginya iria rĩrĩa ĩrutire kũrĩa kwa neighbor ukauga aca ĩyo yakwa yari yako yuma acĩrĩ na nĩho njĩraga atumia othe tiga kũhenio mũrĩmi haha tũrarĩrĩria mũrĩmi kuoka gũkwĩra tiga kũhenio atĩ ng'ombe mũndũrũme wothe ũrĩaga ona atarĩaga o mũthenya no nginya athondeke cigana no akorirwe mũrwaru ona ĩna ndigana no ĩkaga atĩa rĩu mũrĩmi tũrakwarĩria tũgakwĩra atĩrĩrĩ ng'ombe ĩno rĩ igũkũgũthaga mateke rĩ igeka atĩa no ithi kuria ikamone neighbor na ndirohwo nginya maguru waigua iria riria iraruta kuria ri ukauga maheni turiga atiri tuhe mundu iga ati shida hata sio kukamua ng'ombe shida ni wanaume tamaa ng'ombe no ngikama rucini ri reke ngwire mundu rume uria kitu ta ni ukageria rucini uthume ng'ombe yo wone etinda yonaga ciero na gukunja okay yonaga nyama ndungu na gukunja ikaira ngoro mundurume wothe utari mwaganu angirikia kumone hinya ucio ri ndaigua tama ndaigua kenda mundu mutumia hakui ndaigua kenda atia na nikiona mundurume wothe ari kiugo ni akomaga na akoma ri tondu ndakoragwo ona ngimwira ona ngigeri kumita itho wake nigi ukira tu ni waigua tungithie akwira aca tondu uguo niguo kuri no ni turacoka gwa atama na yo ndakwira atiriri atumia korwo no tumenye kiria gitumaga athuri aitu angiko he mutumia ndateithirie na ndijui mutumia ucio ni aturandirikanaga nginya umuthi na ni kirathimo thiini wa ministry itu tondu ndamwirire atiriri akinjia uyu wakwa ni mithingi ya baba okay ni kuri mithingi ni tukwaria maundu mana mwiroreri witu tondu umenye no turi umuthi ni ngwenda tuhutie ngoma cietagwo ndikatuka iyo tuguthoma topic yayo ngoma cietagwo Yucabas and Sucabas na he mwari wa ithe witu rahuriire ekuria America arajia pasa thank you because you quote that kwa baruthi wa thayo ukiruta testimony Monday no gicoka ukigweta ringi na riria wagwetire horo wa gatatu kindu gitagwo Yucabas and Sucabas this ne ngoma ya mundurume na ngoma ya mutumia na ngoma ici ciko ci monogamy ni ciuragaga the spiritual husband ni ciuraga spiritual wife na ni cinina kihiko no ajite na hau ni wakoraga andu ingi ma end up gukorwo magika masturbation they are lesbians and they are gays ino demon yumaga haha no ona ngimenge ugo no umetigire muno no tumatiriri niki giki gutumaga mundurume wothe ungimucugurika ni otwaria atiri murimi twakwira ng'ombe yakwira acarikia iria he ni ibonge kurutira wira eruta atwara ngare ningire cia kilo 9 na atwara kero iria riri ni namba na niwe gatukira rivaya ha tuge atiriri nima nĩ ndĩrona kũrĩ andũ maroiga aca pastor na kũrĩ ũguo rĩ arũmi angĩ nĩ marĩ tamaa no rĩu rĩ tareka tuge nĩ sawa tamaa ĩho tũrageria kũ reduce tamaa ĩno yũke yeherete ndũngĩmĩeheria rĩmwe kama ng'ombe yaku rũcinĩ mĩkame wega tũnduĩrĩire na iria ndĩrakwĩra atĩ barũthi mũndũrũme wothe rĩ one tamaa thuma mekame wone kana uguo niguo kwambi kumwehereria ndikana rwathie kwĩ ng'ombe urenda mugeni nĩ oka na ng'ombe ĩyo nĩ gũkamitwo ega thiorore kana atigia kanini ukimeriris ng'ombe ĩyo nĩgetha ĩthiĩ rũru ndĩnatigwo na kariona kanini na njĩra atumia atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũmĩte andũ meke ũguo na arũme magĩe tamaa rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo atumia nĩ mahũthĩrire sex as a weapon Leo nowadays ne broker no na family ne broker cia wendo negera ngunengere wekio jekio that is it atumia maheirwo ndio no amatwaria kirira kiu moi the great weapon to torture tondu moi mundurume one muruthi atia ha no nginya ri horera onoko hana jamba atia mundurume wothe gwakinya hau no nginya horere
Mũhunjia ũmwe aranjĩria atĩrĩrĩ, na pastor nĩ waria wega mũno, reke ngwĩre ĩyo nĩ Ngai ĩinamagĩrĩrwo o hĩndĩ ciothe. Ĩyo nĩ Ngai ĩinamagĩrĩrwo, no nginya ũmĩinamĩrĩre onokorwo nĩ weũ. Na nĩkĩo ĩhoyagwo kĩa hinya, ĩno Ngai ĩhoyagwo kĩa hinya, wende kana ndwende no nginya ũrĩmĩinamĩrĩra. Na atumia nĩ mamenyire that is the strong point. Na hano ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũtumia wothe ndũkanahũthĩre that as a weapon. Tondũ arũme aingĩ marauga atĩrĩrĩ, na nĩkĩo atumia aingĩ marahotwo cira-inĩ, arakwĩra atĩ curi nikata nĩ wandegire, na tondũ waregire twĩke ũũ-rĩ, that is the reason ndathire kwĩng'ania, that is the reason rĩu akoragwo na tamaa. Reke tũcoke he mũthikĩrĩria ũcio mwĩroreri witũ, kĩrĩa gĩtũmaga arũme magĩe na tamaa, tondũ ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ wake, na waingĩra thĩinĩ wake-rĩ, ndũthiraga thĩinĩ wake. Nĩ kũrĩ maroho matũmaga mũndũ akorwo akĩenda kwagana mũno, na nĩkĩo ndakwĩra nĩ wega tũrore maũndũ maya kĩroho na gĩkawaida. Kĩroho nĩ kũrĩ maroho macio matũmaga mũndũ aigue kwagana mũno, kana tarora Daudi. Daudi was a worshipper. Tũrenda tũrore kama nĩ tamaa. Daudi-rĩ was a worshipper. Daudi arutaga magongona, gũtirĩ mũndũ arutaga magongona ta Daudi. Daudi nĩwe Ngai arutĩire wĩira marĩ andũ aya thĩinĩ wa Bible. Gũtirĩ andũ angĩ Ngai arutĩire wĩira. Arutĩire mũndũ ũgwĩtwo nĩ Pinehazi na mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Akiuga David is a man after my own heart. Daudi nĩ mũndũ wĩ ngoro yakwa, na mũndũ ũyũ gwake gũtikaga tawa. No Biblia irauga atĩrĩrĩ, Daudi kĩrĩa athimirwo nakĩo-rĩ, Daudi kĩrĩa athimirwo nakĩo kana nĩ mũkuũ, kwarĩ na Abiatha, andũ arĩa marĩ ahoi, kwarĩ na ndagĩtarĩ arĩa marogaga mũthamaki, kwarĩ andũ arĩa matungatagĩra mũthamaki. No Daudi erirwo aigĩrĩrwo mũirĩtu, aga kwĩribariba, ũmenye ũcio nĩ agũthiĩ. Ndĩrenda tũrore ũndũ ũcio. Daudi ndaneterwo mũhunjia, ndaneterwo bishopu, ndaneterwo apostle Keba, ndaneterwo bishop Gĩtahi kana pastor Gĩtahi, ndaneterwo ndagĩtarĩ mũrata waku ũgwĩtwo Kibe, ndoneterwo andũ othe, na kwĩna andũ kana kansũra maugire mũndũ ũyũ ngoro yake aigĩrĩrwo mũirĩtu, kairĩtu we kahiũ thakame wega, aga kwĩribariba nako-rĩ, kũmenyeke mũndũ ũyũ nĩ gũthiĩ arathiĩ. Na Biblia yugaga atĩrĩrĩ, kahinda o kanini arĩki kũigĩrĩrwo mũirĩtu-rĩ, no gũkua akuire. No imagine ũgĩthimwo kana nĩ ũrakua thermometer yaku nĩ kairĩtu, kwaga kuga waga kwĩribariba, andũ othe makiuga nĩ agũthiĩ. Andũ othe matũngana, ogĩa njata, ogĩa thirikari, advisor thirikari, mandagĩtarĩ mothe ma Daudi, ahunjia othe akine Abiatha na ahunjia arĩa othe makiuga mũndũ ũyũ tũtiramenya kana muoyo kana nĩ akuĩte. Kĩrĩa tũngĩmenya Daudi nĩ gũtirĩ mũirĩtu ona akorwo nĩ gũkua arakua. Kĩu kĩgeranio kĩarĩ No anyita gwĩtuĩka areherwo kairĩtu, kairĩtu mũtumia, kairĩtu thakame arateng'era gũteng'era, aigĩrĩrwo aga kwĩribariba, mũmenye mũndũ ũyũ nĩ gũthiĩ. Na within 2 hours David was normal. Nĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wega kũrora gwĩ tamaa, nĩ kũrĩ maroho na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩhota gũteithia. Kĩrĩa kĩratũma amaramare-rĩ, nĩ tondũ nĩwarega kũmũhe kĩhoto gĩake kĩa ũrĩrĩ, na tondũ arĩ na sister. Mũtumia wothe nĩagĩrĩire kũmenya mũndũ ũyũ no ehũrĩre nguo, no arĩe mũkawa, no akome rũnjingi, no akome na kũu barabara, no athiĩ kwĩ mamu wao, he kĩrĩa akoragwo agĩte thĩinĩ wa mũciĩ wake. Na nĩkĩo gĩtũmaga arũme aingĩ wone megũkũ barabara mathiĩte makaigua matingĩtigĩra mũndũrũme ũngĩ. He kĩugo ngwenda gũkwarĩria ũtũthomere hau thĩinĩ wa Song of Solomon kana ibuku rĩa rwĩmbo rwa Sulaimani. Nigetha twambe tumenye kumenya atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ angĩkorwo Solomon nĩ regression, nĩ kũregret ara regret. Song of Solomon 2 kũrutia mweri wa 7. Ũngĩenda kũmenya thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nigetha twambe tumenye atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ maũndũ ma kĩroho na nĩ kũrĩ maũndũ physical. Kũrĩ andũ mĩthingi yao nĩ ya waganu, andũ acio nĩ thenge ya itũra. Ona matiendaga kũmenya kana ũyũ ararĩ na brother yake kana cousin yake, matiendaga kũmenya kana nĩ ya family, tondũ mĩthingi yao nĩ ya tama icio cia mwĩrĩ. Na kuguo na wageri kũmũteithia ona ũhiki ũgerie gũikara njaga, ũgerie gwĩka atĩa, hakuna kitu atachukua. Onaga tarĩ icembe rĩrahĩtũka mbere yake, nginya ũkageri kuga ũkagũithania indo nĩgetha wone kana nĩ akũpay attention. Lakini ugakora nĩoire Housegal, nĩoire mĩtũrĩre ĩngĩ, na nĩ wega kũrora ona mũkĩhikania na mũndũ kana mũkĩhika ũkĩhika, rora mĩthingi ya andũ acio kana nĩ mahikaga kana matihikaga, kana kwĩ mĩthingi ya Daudi. Mĩthingi ya Daudi nĩ mĩũru mũno. Andũ acio no ngĩgeria kũmahunjĩria gatũra karĩra gakanitha, ona gakwĩra pastor wa nĩ ũrahoire, no na wahoera ndaire kuo.
ndaire kuu nĩ njĩkire ũguo. Andũ acio matũire mahonokaga andũ acio matũra mahonokaga ndĩire na tũmũndũ twendete Ngai nĩo ndakwĩra kwĩ maũndũ ma kĩroho na maũndũ physical. Tũrore maũndũ spiritual na tũrore physical. Physical angĩkorwo mũndũ nĩ wamenya ĩno ti mĩthingi nĩ kĩroho kĩrenda kũmũnyitĩrĩra, mũndũrũme ũcio no ũmũteithĩrie na kũmũcugurĩkĩra. Wamũcugurĩkĩra kũu ona nĩ ũkuona akĩambia kwĩcerithĩria, ona ndarenda gũka toro tene, ona nĩ arenda gũkĩra tene ĩkĩrĩre maĩ babu, tondũ nĩamenya rĩu ona nĩagire network ya andũ na gũtirĩ thamiri. Mũndũrũme wothe mũgima he maũndũ ũndũ ũcio tondũ he Ngai ĩkoragwo haha mũtwe gatagatĩ. Nĩkĩona marĩkia ũguo nĩ makomaga manyitagwo nĩ toro. Na hanĩo ndera mũndũ wa Ngai ambe amenye ũndũ nĩ spiritual kana physical. Tondũ angĩkorwo nĩ spiritual ta wa Daudi, tondũ menya Daudi agaĩte roho ũyũ kwĩ guka wao wĩtagwo Juda. Guka wao athire akĩkoma na mũirĩtu wa mũriũ, akoma na mũirĩtu wa mũriũ rĩ, mũirĩtu wa mũriũ guka Juda akiuga atĩrĩrĩ, mũirĩtu agĩrĩire kũhũrwo na mahiga. Ithe athire akĩagana atwarire kũmũrithia mbũri. Tũrenda tũrore guka wa Daudi. Guka wa Daudi athire kũmũrithia mbũri. Athiĩ rĩ, guka Juda rĩ arĩ na imwana igĩrĩ. Kĩmwana kĩu kĩa mbere Ngai agĩkĩũraga, akĩmwĩra akĩra Amnoni atĩrĩrĩ, Juda, oya mũtumia wa mũthuri wa brother yaku ĩ ũmũciarĩre cia. Athi gũkoma na kuonana nake mwĩrĩrĩ mũraga nĩ ũndũ wa gĩko kĩu. Nĩ Ngai wamũragire. Mũirĩtu akiuga atĩ gũkũ gũtirĩ ciana na gũtirĩ mwĩhoko, agĩkĩra nguo ehumbĩte cia Biblia cia ũmaraya. Athiĩ rĩ, Juda atwaraga kũrĩithia mbũri, kũmũrithia mbũri Nguoya, akĩona mũirĩtu ndarĩ na mbia cia kũmũrĩha. Ũrona mũndũ ũrakomba mũirĩtu, ũraigua mũndũ ũrakomba mũndũ mwĩrĩ, ũyũ nĩwe wa mbere gũkomba mũndũ mwĩrĩ. Akĩra mũirĩtu ũcio ndirĩ na mbeca, njĩtĩkĩria ngome nawe nĩ ngacoka kũrĩha. Nake mũirĩtu nĩ mũũgĩ, akĩmwĩra ndigĩra kĩrengeri na mũkwanjũ, wacoka wona mbia rĩ, ndamwĩrire ndathi kũmũrithia rĩ nĩ ngũka ngĩrĩhaga. Ũcio nĩ guka wa Daudi. Nĩkĩo ndĩrakwĩra kwĩ maũndũ ma roho, tondũ Daudi ti kwenda gwake, nĩwona guka wao arakomba mwĩrĩ. Ndiĩ kana guka witũ nĩ akĩrĩa kinya to that level. No rĩu eka ũguo rĩ, from there Biblia yuga Juda aneana indo iria ikarĩhe rĩ, mũndũ ũcio agĩthiĩ akiuga ndoria nginya nderwo gũtirĩ mũirĩtu yendagia hau. Biblia yuga atĩrĩrĩ, gũkĩmenyekana mũirĩtu ũyũ ena nda, ithe Juda akiuga mũirĩtu ũyũ oragwo na mahiga. Akĩmera kamũira mũnjũragĩte rĩ, mwene kĩrengeri gĩkĩ rĩ na mũkwanjũ rĩ, nĩwe mwene wĩra ũrĩkũ? Nĩwe mwene wĩra ũyũ. Juda akiuga mũirĩtu ũyũ nĩ mũthingu kũngĩra. Na kuma hau rĩ, ũngĩra famĩlĩ ya Daudi rĩ, maingĩrirwo nĩ waganu wa famĩlĩ, gũkomania famĩlĩ na famĩlĩ. Tarora mũndũ ũgwĩtwo Adonija, ũrore mũriũ wa Daudi aroya atumia ithe mũthenya barigici, agĩkoma nao mũthenya barigici. Nĩ mũndũrũme ũrĩkũ ũngĩhota gũkoma na atumia a ithe hamwe? Mũndũrũme ahotaga mũtumia ũmwe na akeigĩrĩra. No haha rĩ, mũriũ wa Daudi rĩ akomire na atumia a baba wao mũthenya andũ othe mamwĩroreire. Koguo nĩ kuonania harĩ na kĩndũ gĩtagwo nĩ kwarĩ na hinya ũngĩ ũtarĩ wa kawaida, na nĩo tũrauga nĩ maroho, na nĩmo tũrauga nĩ mahinya marĩa maratũma ngoro cia andũ aingĩ na maratũma maũndũ andũ aingĩ mage gũtaũkwo na kũmenya. Daudi nĩoka nĩekora nake nĩoya mũtumia wa Uria na amũragithia, tondũ nĩoĩ mũtumia wa Uria, tondũ Uria arĩ kiongozi wake wa jeshi, na nĩoka nĩoya mũtumia wake. Koguo Daudi ndangĩtũhenia haha, nĩ kwĩrigithia, nĩoĩ nĩ wa Uria na amenya nĩoha ndarĩ, agĩtũma na Uria oke, atũma na Uria oke rĩ, agĩũka akĩra Uria, inũka gwaku ũgekeni na mũtumia waku. Nake Uria akiuga aca, ndingĩthiĩ jeshi ya Ngai ĩita-inĩ agĩkoma harĩa aruti a wĩra. Daudi erwo akĩũria, okĩra rũcinĩ tene rĩ, akĩona Uria ndanainũka gwake. Ona Uria ndanainũka gwake rĩ, akĩtũmana kwĩ Job, atũmana kwĩ Job akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Job ũtware mũndũ wĩtwo Uria bara harĩa rũrĩire. Muona nĩ mwatoria thũ rĩ, na nĩ mwaingĩra bara gatagatĩ-inĩ rĩ, inyuĩ mũritiriti mũcoke na thutha mũmũtige wika. Noguo nĩguo mekire. Akĩũragwo, oragwo rĩ, Daudi no mũtumia wake oire. Oire mũtumia wa Uria. Na hanĩo ndakwĩra nĩ kũrĩ mehia ma famĩlĩ, no nĩ kũrĩ rĩrĩ maũndũ twĩkaga magacũngĩrĩra marĩa twĩkaga tarĩ kawaida, magacũngĩrĩra waganu thĩinĩ wa ihiko-inĩ. Maũndũ macio makuga atĩrĩrĩ, you discipline a man, kandi gũkomania na mũthuri waku, tondũ nĩ mwarakarania, tondũ ndanakũgũrĩra burana, tondũ ndanagũtwara outing, tondũ nĩ akũnegenirie, tondũ nĩ akũgiririe gũthiĩ gĩcagi. Hatirĩ handũ hakũgirio gũthiĩ gĩcagi harokania na marriage bed. Hatirĩ handũ harokania atĩrĩrĩ nĩ mahĩtanirie na andũ kũu marokania na marriage bed. By the way, weka ũguo the legal ground, these men
arume aya nĩ magũthiĩ nja nĩ makũrĩa meidi na hani o ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mũndũrũme wa tamaa tamaa mũndũrũme wa tamaa ona ũngĩmũringĩria ona ũmũkarangĩre ona ũmwĩkĩre atĩa ona wĩikare kũu nyũmba ũrĩa waciarirwo iyo hiũkaga kuma bedroom sitting room na biti ya Ngai gũtirĩ ũndũ mũndũrũme wa tamaa nĩ wa tamaa unless aiganwo nĩ wega wa Ngai tondũ mũndũrũme no ũnyitĩirwo nĩ Ngai rĩu tareke tũrie hakinya nĩ hau rĩ mũndũrũme ũcio arabatara mahoya he kũrĩ ũtendaga mahoya andũ gatwĩra tũhe mũndũ kwaragio ũguo haha atĩ Jesu akuire nĩkĩ Jesu agĩkuire Jesu agĩciarirwo Jesu aciarirwo ta mũndũ okay eke tũgetherie hau Jesu na Ngai na roho nĩ kĩndũ gĩkĩ kĩmwe na Jesu nĩwe Ngai na Ngai nĩwe roho Ngai kĩambĩrĩria rĩ okire gũceragĩra mũndũ makĩũranwo na Ngai Ngai agĩũka aciarwo ta mũndũ atũre ta mũndũ na ikaranagie na andũ nĩgetha andũ tondũ ĩyo yarĩ fellowship ya Ngai akĩona andũ aya rĩ ona ndeka ũguo matiranjigua reke njuke hana roho njikarage thĩinĩ wao koguo Jesu niwe Ngai na niwe roho na maũndũ maya mothe ekaga nĩgetha ekire nĩgetha ateithie mũndũ kĩrĩa twagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ maroho nĩ kũrĩ maũndũ twagĩrĩire gũtaũkwo he maũndũ twagĩrĩire kwarĩria kũhoera mũndũ ti Mwathani ndahoera mũtumia ũyũ wakwa etĩkĩre gũkoma nani ĩhĩ gĩkĩ nĩ kĩndũ mũikaraga thĩ as a family as a family is a project na nĩho ndĩrire andũ atĩrĩrĩ gimarai kĩhiko-inĩ gimarai wendo-inĩ rĩu no ngĩmoria nĩ igana magereti kũhoya haha na gũkarema still tiga ũguo mahakĩtwo cumbĩ makahakwo nĩ ahunjia maguta nginya na gũkũ thĩ makaheo maguta mainũke namo mũciĩ magathi makahingĩrwo kanyũmba nĩ waiguire mũhunjia wana haha itakũgwetania arahingĩra atumia othe marutĩte nguo ciothe agekĩra nona kanyamũ ata spray ĩno ĩrahũre andũ sanitizer moko nĩ aramaikĩre atĩ nĩ kũmeka atĩ nĩ kũmaruta ngoma agacoka akahingũra kamũrango agacokia rĩu ũreciria no mũtumia mwenzako mwĩ gũkũ agakwĩra nĩ ngoma ndĩrakũruta agagũthokora ũrĩ o hau he maũndũ twagĩrĩire kũmenya he maũndũ ma mahoya he maũndũ ma kwaria kwĩ maũndũ twagĩrĩire gwĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tuge atĩrĩrĩ haha nĩ kwaria tũrari as a family you are my husband you are my wife there is a reason kaĩ kĩrĩa ũkĩhikia mũirĩtu ũcio gũtiarĩ marĩ na hips ũkĩhikĩra mũthuri ũcio rĩ gũtirĩ marĩ J-box na maikaraga wega wanja rĩ ndigana wona mũndũ ahiganĩtie mwanake hĩndĩ nĩguo wonaga thaka makĩria that is it mũndũ wothe ombĩtwo ũguo hĩndĩ ya weka selection na wakonfirmĩrwo nĩwe na mwahikania nĩguo wonaga ũrĩa atĩ nginya ũkona tarĩ wega ũrigauka ndĩrahingĩtwo maitho arabu gatũngana ũngĩ arakwarĩria ta mũraika I care for you I will protect you. Ũyũ ndanĩrĩte wiki na nĩragũkũma. Ũyũ akũkũmĩte thĩinĩ wa nyũmba wĩ riko nginya ũkoria atĩrĩ angĩkorwo nĩguo tũrekana rĩ how about 10 years to come. Kana wĩ mũirĩtu na harĩ ũngĩ haha arakwĩra atĩrĩ I'm very sorry ndagũteithia na credit. Kana wĩ mũirĩtu rĩ ũgakora kanda hore na gũkũ nja kanda ĩtarĩ na maũndũ maingĩ ma ĩragũtext wega no nĩ yambĩte gũkira ũngĩgatua itua rĩrĩ kamũiria ũtuĩte itua rĩrĩ nĩ yambĩte gũkira nĩ harĩ ũranjĩria kaigũthiaga atĩa mũndũ gate kaigũthiaga atĩa ũria andũ aingĩ ona he mũhunjia wanjĩrire atĩrĩ pastor handũ ndehĩngĩcire akĩnjia ona ndaigua Ngai ndĩmenya ũrĩa ambia kuga mũtumia kana yaigua Ngai nĩ hĩndĩ agĩa andũ maraigua Ngai reke barũthi ngwĩre ũtarĩ mũndũ wĩtagwo kĩrĩa kaguna njia ũrũraga no rĩrĩa ũkenyitĩrĩra kamwe ũguo nĩguo gũkaga marikia andũ igego rĩaku harĩa kĩrĩ na nĩkĩo kwĩragwo tiga ĩtĩkĩra no tũthomera kiugo kĩu aya gĩthome nĩgetha tũthomerwo kiugo kĩu gĩ thĩinĩ wa Song of Solomon ibuku rĩa rwĩmbo rwa Solomon ama wimbo ũrĩa bora igĩrĩ kũrutia mũhari wa mũgwanja rĩu atĩrĩrĩ inyuĩ arĩ a Jerusalem ndamwĩhĩtithia na thia na mĩgoma ya thwariga cia werũ-inĩ atĩrĩrĩ mũtikoimbũthũre wendo ona kana mwarahũre o nginya wĩrirĩrie kwarahũka guo mwene mũtikoimbũthũre wendo kana mwarahũre kwanja aramba kũmahĩtithia ndamũthaitha na ndamwĩhĩtithia na thwariga cia werũ na thia atĩ kuma ũmũthĩ rĩ ndamũthaitha mũtikarahũre kĩ mũtikarahũre rwendo ona kana mũumbũthũre tondũ wendo nĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩhithĩte thĩinĩ wa mũndũ na nĩ ũndũ akwĩra atĩrĩrĩ thĩna okay nĩ gũkoragwo atĩrĩrĩ andũ amwe matiahikania nĩ ũndũ wa kwenda mahikani nĩ ũndũ wa situation nĩ ũndũ wa circumstances iria me thĩinĩ wacio nĩ tondũ nĩ magĩa nda na nĩ wĩra ethagĩrwo
ndina andu ingi muno kuma Friday area twaririe area ya mbere many single mothers maturite na ruo thiini wa ngoro cia tondu ti kwendendaga guikarania mundu uyu ri oka ri akimwira ni ngugwethera wira amwira ni muritu ri matharau maria amuonirie akimwiraga ni ora ndikwendete kai kwanyu kwaingatirwo kai utari kwanyu ruo ruu ri agiikana ruo tondu eka mathabu nguthie ku matuko maya ndimamo ni ku nguthie kana ni ku ngorora akinya hau ri akona atiriri reke njikania mundu uyu giatha yutu o nyone muture ni weka atia akira akihita akiuga mandagia mwana uyu ni ndigaikara guku kwa muthuri akwirite atiriri ona ndahingicire kone ndwe kabaingi hikia njeri wa nyina irimo kabaingi hikiri njeri wa nyina irimo na mutwe na mitugo tita yaku na mitugo tita yaku we ona ndio wanyumire naku we ona uhana ona kiria ona tigane ona mamu wanyu ruo kambi kurumithanio guo ukaigua atiriri ukarigwa atiriri mundu no wanjiraga tondu ni wendo maubuthurire na ni ndera anakena iretu atiriri ndaguthaitha ndukaubuthura wendo angikondo ina batara mundu arigurie kiuria ni ndu wa mundu ucio kugaga Kristo ni akuiria ngana ni aciarirwo ati waguo ni kuhoya tu na maundu macio magire Lucy Mushangi roiga farodhi niliombea ndoa yangu mpaka nikainua mikono so hapo ni kweli kabisa na uwezi ukalazimisha mapenzi ikiondoka you cannot force it na ndungirazimisha mundu utakwendete ndeugire atiriri na ningucokera ringi ni pastor Ngaruia waria nie nderire mundu atiriri ndukeyuraga ni undu wa mundu gutemwo ni gutemwo ti pastor wanyu gutemwo ukororeketie na ukuthece cangitwo ti pastor wanyu gutemwo ti family yanyu gutemwo tiki kana wendo broka cia wendo atiriri rari ka story kana ndiakorega ka pastor riu ni ndikare yanikire wega kumbe muiritu ari na goku athoma kanitha ri niki ararega guthoma kwa pastor kanitha ri ena mwanake marahikani na ugaga guku ni muiritu na kuria ni mutumia ndona kuria ni mutumia miaka 6 guku ni muyuthi miaka 6 na he mwanake matinda magithi nake outing matinda mukuite ngari no murehagira raji kugo gitumi kia kihiko giki guthira ni atiriri muiritu ari broka thiini wa kihiko kiu broka yeheragira ndiru hau broka yeheragira ndiru hapo angikone broka we nayo yeheragira ndiru hau na ndongiona he undu yeka na kuri andu mokite miturire-ini andu me broka reke ngwire we ndore utigarite mata no tuthire kuri aguka tofauti ni riri ku broka yukaga irikitie na gwe ya gukurithia muri na kuri ya gukurithia muri nigetha ndiru ingi hie na niguo andu ingi kwanja na kerugo mareko ka njaririria nake airitu athiko ici marauga atiriri na nyeru ni kwageire ni maingihire he mutumia urangenire muno araragia one media araugire atiriri nowadays haria tukinyete ri arume matirarora shape arume matirarora weru mararora mundu wina kioneki kana mundu mangi focus vision together na kiria gikoraga andu ingi thiini wa kiambiriria is brokers andu ingi ona andu ingi aria mena maithori ruo ruru makorania na broker kuri andu ingi ha matura na mabroka gikorithagia githugu hau na kiero mana hau kihoreraga hau nyumba ona ndungimenya ona ndungimenya hau nduguthiite gekuria na hau na gioka na shopping na kuri andu me gap njokere undu kuri andu me gap mera broker guku Kenya sina miji ciao guku athukumaga igetu uria indwaru guku uria wiro hetuke ari nawe waine kuonia muri hamwe ikakuonia mwi hamwe nigetha urihire muhiki wake nyumba umutware saruni riu umenye wina broker na reke ngwire ko wi Kataro aborore kihiko kiu ndetio winayo Victor aba weciria kaigana keri na webundithia na muhunjia ucio ona he mundu anjira ni ndera community na pastor ucio anjiria I will come to Farodhi TV muiretu noiwa maikarania noyo miaka eno yothe no muhunjia ndoi ati ni ena broker eno ene kirira ri ndirarira ni tondu waki broker ci kanua kega na tutiri na uru na broker tondu ni ndahota gukorwo broker wa migunda kana ndi broker wa ngari kana ndi broker wa kiria kingi no turaria atiriri kwi broker ikureithagia muri nigetha ihote guteithika handu irenda guteithika kwi mundu arakurithia muri nigetha ahota kwibanga uria arebanga ta kuiga weta riri ni kaba takaba Noi ona riwe kaba yake taruo yenda ko yoro amujio taraja honete umenya wewo kana we broker ya mundu jirewe katika hiyo relationship menya kana wewe wakuhage thugu kana we handu urathi tiga guterwo mahinda ringi tiga guterwo mahinda tiga guterwo matuko na ngikondo inabatana mwana wende let him go na nikirona anake ingi nio marakua ni tondu wa stress na depression nikirona anake makinywa joy na bangi na thuri tondu riu ri eheanire guku
eheana piũ na no amenya rĩngĩ arutaga wĩra wa kũhacũra arĩagwa matano na nĩ arenda gũtwara Bay Saturday outing na rĩu arona mũtware S3 Hotel auga mũtware rĩ S3 Hotel rĩngĩ ngũkũ nĩ 1,000 we amenyerete gĩtheri kĩa mbaũ na ikondo rĩake rĩa 10 ena thate bobu we nĩ akoma ũcoke eheane ũguo ũkĩmenyaga nĩ mwana we nĩ ũrathakĩra ũkĩmenyaga tu ũrĩa areka ũrarĩkania nake tondũ rũciũ ũmabangaga wiki ng'ima ũkamenya ũmũthĩ ndĩna njuge rũciũ ndĩna kamande ũke ndĩna mathiũkũre Friday ndĩna ng'ania and you know ona Hemza yũngĩ bado ukoretwo rĩngĩ rĩu tena no agatwarĩria iretu Hemza yũrĩithĩtie gĩthugu arathũkia gwake ũmũrĩithĩtie gĩthugu na mwana na bata nake gĩthugu na nĩwamenya andũ ngĩmũhikĩra na nĩwamenya andũ na rũciũ rwake aremwo nĩ gũthomithia ciana ciake reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ gĩkĩguta arũme mũndũrũme atigaga gwake ciringi 20 nĩwanyita mũndũrũme atigaga gwake 20 ciana citarĩ nguo ciana itarĩte gũtarĩ thitima agathiĩ kwa mũhiki na akaigira amwĩtaga kwanja he mũndũ wĩ kũu aragwĩta mam maitũ maitũ ngũkwĩra ndĩokĩte na nĩ ndigaru na gwake gũtirĩ onakĩ na gwake nĩ kũrĩrwo kũrarĩrwo reke ngwĩre Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ kengũrĩ ũguo Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ na nĩ ndera andũ atĩrĩrĩ nĩ wega tũmenye nĩkĩ kĩrĩaga kĩrĩa kĩngĩ tondũ kĩhonia gitũ nĩ tũmenye atĩrĩrĩ to kwĩra andũ nĩgetha tũmateithie nĩkĩ kĩngĩ gũteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na nĩho njĩraga atĩrĩrĩ ta tũthomere rĩrĩ nĩ mĩhari mĩingĩ hau gũthoma twambe twarĩrie athuri thĩinĩ wa ibuku rĩa Proverb thimo mũgwanja kũrutia mũhari wa twambĩrie 22 thimo mũgwanja aya thimo mũgwanja mũhari wa 22 ĩroiga atĩrĩrĩ atĩ o rĩmwe akĩmũrũmĩrĩra ta ndegwa ĩgĩthiĩ gũthĩnjwo kana ta thwariga twambĩrie 18 nĩgetha manyite wega ũkatwĩhũnie wendo nginya rũcinĩ tũcoke 16 hau 16 nĩ njarĩte ũrĩrĩ wakwa na macuka ma gatani wĩ mũthomi Kĩkũyũ woma rĩ tũthomera kuma 14 nĩgetha mamenye nĩkĩ tũraria ũhoro wakĩo kuma 14 nginya tũrĩkĩrĩrie aya ndĩna maruta ma ngwatanĩro mũciĩ tondũ ũmũthĩ nĩ hingirie mĩhĩtwa yakwa nĩ ũndũ ũcio ndoimagara ndoka gũgũtũnga ngũcarĩtie mũno na rĩu nĩ ndakuona Barothi ndaigua mũndũ atakũnyita context tũcoke hau kenda tambia kenda ambia kenda tareke nyone rĩrĩ rĩngĩ ũkũnjĩra nyambia imwe katambi kenda twenda hau atĩrĩrĩ atĩ ngĩona mũndũ mwana gĩtarĩ kĩu good nĩ mũgwanja okay ketoberi ithathatũ ndĩ ndirica-inĩ ya nyũmba yakwa rĩ ndacũthĩrĩirie na nja kamwanya-inĩ ngĩona kĩmwana gatagatĩ ka arĩa matarĩ ũgĩ na ngĩkũrana gatagatĩ ka anake mũndũ mwĩthĩ ũtarĩ na ũgĩ wa gũkũrana maũndũ aikũrũkaga na njĩra ĩrĩa yarĩ hakuhĩ na koine yakwa mũndũ wa na koine yakwa mũndũ wa njocio agĩthiĩ na njĩra ĩyo yerekeire gwake mũciĩ na kwarĩ na mairia o kahũa-inĩ gũgĩtukatuka gũkĩambĩrĩria kũgĩa nduma ya ũtukũ na rĩrĩ hagĩũka mũndũ wa nja kũmũtũnga wehumbĩte nguo ta ya mũmaraya arĩ na wara ngoro-inĩ tũthiĩ na mbere nĩ mũnegeni na mũng'athia na magũrũ make matikindagĩria mũciĩ rĩmwe arĩ njĩra-inĩ na rĩrĩa rĩngĩ arĩ haro-inĩ ehithagĩre andũ koine-inĩ ciothe cia njĩra nake akĩnyita mwanake ũcio akĩmũmumunya na akĩmwĩra atĩrĩ ategũconoka ndĩna maruta ma ngwatanĩro mũciĩ tondũ ũmũthĩ nĩ hingirie mĩhĩtwa yakwa nĩ ũndũ ũcio ndoimagara ndoka gũgũtũnga ngũcarĩtie mũno na rĩu nĩ ndakuona nĩ njarĩte ũrĩrĩ wakwa na macuka ma gatani na marangi kuma Misiri ũrĩrĩ ũcio rĩ
uriri ucio wakwa ni ndiuitiriire indo nungi wega ta mane na thubiri ona mudarathini ukatwihunie wendo nginya rucine reke twikenie na wendo muthuri wakwa ndari mucii rugendo ruraihu niathiite rugendo ruraihu tuge murimo niathire na muhuko wake uiyurite mbeca na akainuka mucii o riria mweri ukaiganana agikimuhenereria na ciugo akimuhitithia agikimuha na mĩario yake mĩnyoroku o rimwe akimurumirira ta ndegwa igithie guthinjwo kana twathorige gitonya kiana-ini kia mutego nginya akaya guthecwo-ini ni migwi akahana ta nyoni iguthukite mutego-ini itekumenya ona hanini ati undu ucio no merute muoyo ikorokia tu igwa agahe warning haya atiriri ariwa kwa tanthikiririai tegai matu muigwa ria ngumwira mutikanareke ngoro cianyu irumirire mithiire yake kana muingire njira-ini ciake ni andu aingi arikitie kurunda aria oragite ni kirindi kiingi muno nyumba yake ni njira njarie ya guthie mbirira nayo yerekagiriria andu nyumba-ini cia gikuo nyumba yake ni nyumba ya guthie mbirira ndende turore uhoro wa context of this word ni rugano ruritu tondu arauga atiriri ni gucuthiriria ndacuthiririe hwaini na kamwanya ngiona kimwana gatagati kai mwana iria ingi kiria kiretwika tari gikiguta tondu hindi urona mutumia ucio iaga ngoro naki ni ngoro aiyaga na ungienda kunyita muturire wa mundurume nyita ngoro yake na matirikagwo no ni aramenya kimwana kiu ni aramenya kimwana giki ni kibatari ni aramenya ni kibatari anyway kariga na nyimbo icio no anyita ndamenya ni kibata amenya akiuga agigitunga agikira atiriri ni ndahingia mwihitwa ki kuguo uyu ni mundu watuite matua kuma tene hana ndio akwira broker cia wendo mundu uyu arauga ni ndahingia ki mwihitwa wakwa uria ndakite ni ndahingia ki kuguo ni undu atuite he mundu ukoraga barothi uguo agagwikira mathabu he mundu ukoraga uguo mwari wa ithe bitu ona we moiku agagwikira mathabu gaito igwere tha toko he mundu raici urandora kanjikira he mundu uragwikira mathabu na kauga tiga ni hanini na ni ngimenya kiria kingiria mucii kwa barothi ingimenya kiria ingingira na ndi eri atumia othe na muthikiriria atumia na athuri ngumwira ta uria turarorire muinyi umwe araugire ati kwandikirwo message ti thina message ni ku respond tondu ngoma ni ingiraga gatagati-ini agietha maundu mothe uria mangingirira muturire wa mundu haragani mutumia akimwira atiriri muthuri wakwa ni athiite rugendo rwa kuraihu na ni akuite mbeca nyingi ni ni hariirie uriri ngawikira indo icio mena icio agweta hau na marashi manungi wega this is someone who was well prepared he mundu well prepared thaici arauga ona angikunyita ndagika ino ni gukuria tharo he muthuri ororaga Housegal ethiini wa nyumba amikagira mathabu athiurukanagia nayo oragia urithie thibitariri kana urithie wirari ngiuwi mundu uturite aumagara mutumia ake aumagara uguo ri muthuri wa mucio ucio acoka nyumba amutuire mutumia wake mwaka umwe na mieri ino mieri 6 ona muiritu ucio njiraga atiriri ni ndiikire Ngai andeithirie itohire nda mwaka umwe na mieri 6 mutumia acoka uguo muiritu agacoka ngimwira ni akunyitire kihinya aca ona ndathire ngite kirondo ucio nikaona kama ni kawaida na to ndahoyaga ri thamiri ya Ngai igicoka ikinjariria baadaye na niho ndakwira atiriri mutumia uyu akiuga atiriri mundu uyu ri ni amwikire mathabu mothe akiuga akimunyita na ciugo cia ngoro yake atumia ingireke ngwire arume aingi matagagwo na ngoro na mutumia angikuhe kindu ngihe mutumia muthuri waku ni ngoro yaku ungihe muthuri wa ngoro na ngoro ti guthinja it is how you speak to him uria mwaragiria your communication ni aragia ngoro yaku uri hana communication ya mutumia ni mwiraga ngoro yaku mutumia angikomisi ni agukwariria ona ni aguka kwariria na ciugo njega muno no angikorwo komeneta na ku thiini ona muragia ukamuria atiriri uraji koguo na ndaraciri kwanyu na ng'ombe iria ndatwarire akwira ni ungiatigiri ng'ombe imwe guku ikurugagire icungibakisha ng'ombe ukamenya mundu ucio ngoro yake is not together with you
na niho ndakwira uyu arauga atiriri akimwira na akimuya na ngoro yake agacoka akauga atiriri ukatwihonie wendo tondu mundu uyu ni aramenya andu aingi makiuya athuri ni wendo mendaga tia utuko acha nginya rucini ni utuko mugima na akamwira muthuri wako niathiete kunene tondu andu aingi kiria mendaga miturire-ini yao ri ni kwendwo na attention thiini. By the way, mutumia endaga maundu matatu, endaga kwendwo, endaga protection na attention na kuheo time. Maundu mana ungihe mutumia maundu macio mana ri mukiritire time. Number 2, protection yake aigue ena mundurume eganaga nake mutumia ucio no agukue bibi ndege mutumia ucio no agukue ng'ong'o ona ni etiega muno nawe ku barabara-ini ngimuta niendete ugwika uguo no mundurume nake endaga riri gitio mundurume othe ngimuhe gitio no muhe ngoro yaku mundurume ucio ni aiguaga kuma muthekere tondu mundurume augaga atiriri gucokerio ni kwagirwo gitio kwaga kurutirwo nguo ihenya ni kwaga gitio atumia aria mwiciragia gitio aria athuri maroraga ri tiguo athuri maroraga mutumia wa gitio ni guka gukwira atiriri ithe wa kimendero ng'ombe ni hohitire na ni wakimenya ni tukwendete uguo tigo muthuri endaga acha muthuri urioi ati kwendwo ni mutumia kana kuheo gitio ni kuiguika ati ingire gwake nyumba ni aronekana na ni wega he kiugo kimwe ngenagio wana bishop na ni abundithĩtie ni ona ngĩingĩra gwaku ona ashirika ni moi ona andũ arĩa thia nyamba kũrũgama ona ya mũhunjia ũngĩ nyendete mũno wĩtagwo Pastor Su na Pastor Munene ni aratakwa mũno maranjĩta kwa mũthenya ũngĩ ndathi no kamũira njikarĩte thĩ nyambe ndũgame menye gĩtĩ kĩa mũthuri nĩ kĩrĩkũ thĩinĩ wa nyũmba to mũthuri ũcio nĩ aiguaga gũtambũrwo ona ũngĩenda pastor wote ũngĩenda kũheshimika nĩ family either nĩ ũhika either mũthuri mũhonoku kana ti mũhonoku amba waingĩra nyũmba ĩyo rĩ amba ũrie gĩtĩ kĩa mũthuri aikaraga nĩwe endete gũikara tiga kuingira kwene ati tondu wi bishop kana wi pastor amba ũrũgame ũrie atiriri wa erwo karibu sini ũrie niĩ nĩ njũragia the father in the house aikaraga tondu muthuri ucio harĩa okaga gaikara aingĩra akora mũikarĩire rĩ amba kũrũgama kiria gwika akumugeithia ahatoke tari nguo yathie gucenjia agũikara bedroom ni mũkũrĩkia kuma nyũmba ĩyo ucio mutumia ni akuheana ni mũndũrũme ũrĩkũ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo gũtirĩ kĩndũ mũndũrũme wothe wendaga kũreplace na gĩtĩo kĩrĩa gĩothe wonagia mũndũrũme ti atumia reke ndĩmũthaithe na kĩrĩa tũranagwo atumia na athuri tondu kĩrĩa atumia meciragia twendete tikĩo twendete kiria meciragia nikio gitio tikio tuonaga gitio muthuri kana mundurume wothe kana kindu giothe kia njamba nikiendete gutamburu nikio edwa na njogo ikende gukinya mwera uria igaga ithagu nginya kamira nguku uria ploti cigano na ikarenga na ithagu nigetha itamburu ndume wonaga kindu giothe kia mundurume nikiendete muno gutamburu so mundurume uyu ri kiria arenda umuhe gitio arenda mutambure as the father in the house as the dume in the house na dume ndenda ati rume kou acha ni uyu we ni uyu kuhoreria dume ni uyu dume no ri rimwe ndakorire tata na tata makiaria aki tata itu akiuga atiri kai ni ndahikirio ni nyamu kai ni waugaga ndahikirio ni nyamu na keo ngiakiuga woi we kaba nyamu ni ndahikirio ni ngari ngiuria atiri andu aya ri ni akuhika gwitu riu angĩkorwo mũndũ ndahotete gũikara na ngari ĩno matukũ macio mothe no nĩ ahotete gũikara na nyamũ ĩno tondũ ũyũ auga nĩ nyamũ nake auga nĩ ngari marega nĩ marigwo nĩ kategori ĩno ciothe nĩ nyamũ ũyũ auga nĩ ngari no nĩ nyamũ no ũyũ ngĩmũrigwo atĩrĩ ahotete gũikarania na nyamũ ĩno ha nĩoĩ harĩa hutagio ĩkahorera mũndũrũme mũtumia nĩ wagĩrĩire kũmenya harĩa mũndũrũme wothe ahutagio ona arutĩte gĩko na Ngai nĩ ahete atumia for supportive Wadaria heogosh. Atumia Ngai akoragwo mahete for supportive. He Ngai ainamagĩrwo kĩa hinya. Either mũthuri ajame kana eke atia. Na nĩkĩo wonaga airĩtu aya magarũragĩrwo title cia ndemu ya Karĩmĩnũ, Kahũa, ploti cia Nairobi. Ndacainithagia maratathi me metha-inĩ. Akoragwo aceretio thĩ ng'eni agacerio thĩ ng'eni. Agacoka akamwĩra ndũnyendete. Arĩ o ha? Hari ndege iguru takiri undu uri wanjikira gutiri undu uri wanjikira akamenya okorwo ni unyendete njainira plot ino mundurume hau aragia korio ni ukuria ngima ni ukunywa nda ya munanda eta mamu wanyu kina uga mutumia waku ni ino ya maguru mana akamita nyamu ya maguru mana hau no anyita eragwo hau agacaina indo ciothe na kinandu na hani ndera Ngai ateithia atumia tondu kiria meciragia thuri mabataraga tikio thuri mendaga by the way muthuri ungimuhonia
ohoro wa marriage bed ucio muthuri aigua ething'eni agacoka ukamutambura ukamuonia ona ti maundu manene wikaga ta mutumia ta wibangi atiriri muthuri wakwa thiaga wira thaa igiri nie ndigukoma hwaini ithie mucii ino nio thuti agekira rucio ino nio shati agekira kiratu ni giki na icio nicio agekira na tithi maciurage ukiga ndukuhurite bathi uga ndukuhura bathi riu no ora no watemba kwanja ri wamenya ni ciura nduhurite bathi mu approach mbere with a good ukamwira umeshinda je tondu wamenya juice ukamwira atiri kai goko thitima with that seducing one tondu wamenya utamwirite hau no kugira ni nyamu hau no kumenya nyamu ino ni nyamu ni kuhoreria hareretio Mulungu andu arume othe ani matwitaga nyamu njuru no ni haria matari mamenya guikarani na nyamu ino ni haria matari meka atia mundu gwitwo awari arakoria mundu ikarite miaka 30 mugunda wa Edeni akora ikarite mugunda wa Edeni araikara na nyamu na kina andu athuri niguo maikaraga we iratikire at a duration of time aramenya na araingiria muthuri box mundu aragia na Ngai aingirio box na arari itunda tondu mutumia ni amenyaga the weak point and the strong point of a man na mundurume wothe mutumia no ngwire kuma muthi ta wibangage tondu ni uwi atiriri ndakwira muthuri ni mwana munene uremetwo ni guikara na mamu wao ndagatiga kumuhe irio ndugatiga kumurora tarora no muhuragira nguo no mwikiragira mai bafu no muheaga ngacibu ria guthi nayo no muhuragira thogithi no muhuragira ngacibu na ni yake na ina imira ukamwika maundu mothe na makiria mothe ukamuhe irio ona ima bafu guti kindu ahuraga guti kindu ahuraga ona comoka tugathite na kuu ona korwo muige na taulo no muigireire nguo hau riu ni umenye o uria mwana umakira eketumie turege tutie kurehe actually that is true o uria mwana umakira umuigireire taulo kinya dawa ya magego ndangata kwikira dawa ya magego nginya ki tatiga muthuri nyumba parothi wa thayo tigwo nyumba wethaga thogithi ugathiurukaria ukaitania indo ciothe dunia ukari thogithi ona waka mutumia ariga gwatiri thogithi ciumo riri itondu riri wothe no itangitwo thogithi no ndicikire bagi-ini yakwa ona ungicigirira hau ukunikani na kindu agutindage ndangakunura ciethe tu uige hau ucoke wethe vesti uigire hau na uige vesti ingi ha agwetha thogithi nginya thiage wira thaa ici riu ri atumia reke itwitikire tu na kureka gwitu nikuo gutumaga kugie na mbara kugie na rumena kugie na njukaniriro itikira ni kiana kingi woire urere rera tu ni kiana kiaremwo ni guikara na mamu wao tondu uria giekaga kwa mamu wao giathambagio giekiragirwo mai githambe mwanake uyu akauma kirai-ini atengerete kwa Nguo o aria irio na mamu wao ekire na irio ne hiu oguo no guo mundurume uyu urona we haha na gorio kana wa hona ni ahona ndoigua uraigua mutumia muthuri ureti mutumia no ahona mutumia uri worio ni muthuri wake kana ni ahona ni anini ni umwe hari ngiri no athuri no nginya urio ni waigania ukaigua uguo muthuri ri ni first born ya mutumia he is the first born ukoragwo mutumia uyu uge atiri you have the first born in the family you have the firstborn in the family ni maundu mamwe makirie okay ndikumaria hata magwito muci no ni matuko maria mothe ndurite no ria nginya my brother ona tumana my brother ona yagukana akunjira atiriri umuthi ni mwarire Friday mwega muno no ni njura ona ni ahikaneti kama atumia othe mangihana mami ndamwira we ni wora ndamwira we ni wora ona mutumia akiamwira atiriri we ndaigua uria orawaria amwira atiriri ni ri uria njikarite okay ni ndaigua mami arutete ndeto cia mucii gwake na kuja tukireherwo irio hari aba kurehera muthe muthuri akiigua riu no wayaga akamba guturumira irio kamwira citu ciukite riu ri aturia fellowship iyo ya ciana na ithe for many years no igua muthuri angi akiuga atiri tari ya Ngai kamwiria ngome eno kana ndarabubu eno yikite ati ikijite na ne nderire nginya hunjia tiwega kuriaga kwa shirika we muhunjia we menyere kuriaga kwa shirika hemo yujia urakwire murata wa kwa muno arakwire ni COVID-19 arari prospita atujagiriya gatwire atiriri muju mwathire kuria kumucerera mushirika athi gucerera mushirika ri akiri agithi acoka rita ria keriri akiona kana gatirari karamurora iguru akiuri niki mwana uyu akimuri niki mwana nduri niki undorire uguo akimwenda kurora uria ndarabubu iriaga tondu ndi angi wathie ri mami na baba maugire atiriri uria ata ndarabu na ngwenda kumenya uria ndarabubu ikaga atia iriaga na ni ndakwira atiriri mutumia know your responsibility in the family menya kiria muthuri uyu abataga tamata gutingire bara cia muci muthuri menya jukumu ciaku cia muci menya kou
onoko kwina ngiri 100 mutumia athukuma ngiri 70 na wewe wina ngiri 30 mucicio wina mbeca cigana barothi atena mutumia akorwo athukuma ngiri 70 na wewe wina ngiri 30 mucicio wina mbeca cigana 30 ici ri na nacio cie mucii. That's true. Your man. Riu go niguo njiraga arume othe mamenye. You know atiga kubangira mbeca ci bangi-ini ya mutumia. Tiga gukabangira kiria giothe giki kia mutumia. Tiga kuigua mutumia waku ni araruta wira. Reke mubangire 30,000 itike guika muture wa 30,000. Itike guika muture wa ki 30,000. That is what you have in our family. Tiga gutara ngiri ci 7. He kiurio haha ndira no wothe tugicokie na kiurio atiriri ani ba woiga ati first born wa kuroria naku tondu kinya mbia cio ni cia maraya ni araragwo mundu gwitwa riri mundu gwitwa Monica wa boy. What about if both are working? Should a woman do all those things to a man? Na hau ni hori harehete thina thina wa 21st century tondu mutumia na muthuri ni maruta wira mundu akariganwo ni jukumu yake na aruta wira niä no katabe tucokie kiu kingi first born cia guthi naku hau ni muthuri witete tondu ungienda menya know how to win the heart of a woman menya kuiya ngoro ya mutumia ndendaga maundu manene aca mutumia tu ndumuonie ni mutumia na muonie ni we tu niho ndakwira atiriri arume ingi kiria mareka ri matigakorwo gutari irio agathi kwi mumaraya kundu kukomagwo ni andu 10 kwanja ambaga kwirwo tiga guko muthi ni ndaigua ndi murwaru na ndi na mudi njuru no tondu he ungiroka na he irio areheagwo ci fresh he andu uriaga irio fresh ni ciaku uriaga urio kwenda wikaranagia nacio utari na wasiwasi riu kuria wikaraga nginya ukirora kana he igana getia kwarigithio getio kahia gwaroka guku ukaiguagirwo maito kaiguo ko hane ndira andu angai atiriri ni wega kumenya angikorwo mwari wa ithe witu ni uramenya mundu waku ni uguo hana gikiri kiana gitoi na mia kurio iciana nemi tuki atiriri the 21st century ni hano njugi atiriri na munyite ni wega mundu kumenya responsibility ciake thiini wa family responsibility yake thiini wa family no ngimenya atiriri mutiahota ni undu wa mathaa na mahinda ri no mubangane kana mwandike mundu no ngimenya no koragwo nayo uri hana ri ni ndia ni meri ni wega kwetha thaa ici kuri andu moka makaruta wira daytime makainuka hwaini maingiraga wira rucini tari nguheka example kanini he murata wakwa bishop fulani tagotinda ngigweta na mutumia wake ri tugiarangi oguo ri turacererwo handu o mathaa ma utuku muno riu mutumia ucio aranjira atiriri ndiramuria riu wina Housegal twinuka thaa ni ta almost na kindu aranjira o muthuri uyu twinuka nake ri tuguthie twakinya njire irio ciha no tuma nake na kai no nginya nguciruga na ndi na Housegal. That's true because it's your responsibility. It is your responsibility. Kire kiratuhitiria ri ni thaa thita cio tuku kire kiratuhitiria ri ni kumenya responsibility ukihika kuu ri kwira kana gutari ri mundu uyu ri know your responsibility as a man ni mutindaga na mutumia mugunda kana keparua agokaga kwira negera mbeca cia cumbi negera cukari na mwatinda nake mugunda the same ni mwatinda na muthuri oka akerekia hau giti-ini irio ni arabatara irio metha-ini na ni ndera mundu atiriri jua kujipanga reke turiga atiriri muhunjia tugire ati twi haha kwaririria niki giratuma mundurume one muiritu wa wira na nguo na ndari nginya na makeup wake ona ndaciri aikarire oguo nena nginya makeup twacoka tukoiga atiriri niki kingituma mundurume athiare irio ng'andu atigite fresh wa mbere reke tucoke hau na ngwire atiriri na twaririe hindi wengi ndaguthiire tuwe gwitikiria Housegal ahurire muthuri waku nguo bani tiga gwitikiria Housegal ahuragire muthuri waku kiratu that is your responsibility ni mukungua uru unless on a rare circumstance leke hure cia andu aya angi but about your husband leke ngwire mundurume men walk by sight arehero ni irio meidire ya itora ya mbere arekuigwa cia abagia gutafautisha irio cia meidi na cia cigagererwo hau akarora nginya murehi wa irio nginya rithi akarora na rĩo njĩra mutumia atiriri ukira tu onoko ni minoga minene murehere irio metha-ini tondu andu aya imwe ti atwira mahana uguo makienda study makihana uguo mahana take your responsibility he muthuri waku irio reke Housegal arehe ciake na ciana make sure no arehera muthuri waku irio nigetha atige kuona kiu urona ni akuona tondu we mundu uranjiria ati na ndarika kandu kau tukihunjia ni pastor
nĩ mwehirie mũno nĩ kũhunjia Friday tondu tiga nĩ kĩhunjio kĩu he ngero ingĩ ekire no ti ya mbara atĩ Housegal arathi kũinamĩrĩra ũguo akaikia maitho haha anjĩrire nĩ pastor magerio maya no Ngai andirikanire na aranjĩrire nĩ mũhonoku ũyũ ti mũndũ ũtarĩ mũhonoku andutĩire wĩra aranjĩra arora mũirĩtu akĩmũcabirio gatũcuru na metha cia icio agatũnyamũ mwena agĩthiĩ kũinama ũguo rĩ aikaria akora maitho maita maingĩ maroga haha na mũirĩtu akĩgarũra agĩthiĩ no kwagĩrĩire kũrehe irio mũthuri acio thiĩ gũkũ Mutumia no kwagĩrĩire kwĩhũgũra mũthuri athi tondu warehera mũthuri display yake wamũrehera display na mũthuri nĩ mwenda njerũ endaga kĩndũ gĩothe na nĩ kĩoni mũthuri nĩ kĩoni na nĩonire men's walk by sight na rĩu arĩendaga kuona kaingĩ kwanja ũraigua agĩkwĩra atĩrĩ kaĩ ũmũthĩ ona nĩ gũkwĩra tiga reke ng'ani arehe wacha umechoka sana ona kabande he tata angene waria handũ hega rĩrĩ waigua wĩra wĩ mũnogu mũno rĩ ũrenda ũrute mawĩra maingĩ rĩ menya he handũ jua sasa he ũgwati wonekana tata njĩraga atĩrĩrĩ tata nena mĩaka mĩingĩ na mĩaka 60 anjĩrire niĩ ũndũ itangĩka na itangĩtĩkĩria ona ingĩkorwo ndĩ mũno na nĩma nĩ arutaga wĩra mũritũ tata nĩ arutaga wĩra mũritũ no anjĩraga atĩrĩrĩ nĩ mũrata wakwa mũno nĩ twaragia mũno ona nĩ anjĩtagĩra youth ndĩmarĩrie na njarĩrie andũ anjĩra nĩ ũndũ itagetĩkĩra mũtũrĩre wakwa nĩ mũthuri wakwa gũgacabu irio nĩ mũirĩtu wa wĩra ona my sister ndingĩtĩkĩra na ndĩkĩrona ndĩrona thikũ ici mũndũ arate mũtumia wake akahikia sister yake tondu hĩndĩ ĩyo sister yaku ũkaikara gũkũ rĩ ya mũtumia rĩ wonaga nĩ agwĩtigĩra tondu mũmenyerano nĩ ũrehaga ũgwati na ndũkanende kũmenyana na mũtumia waku ndũkanende kũmenyana na mũthuri waku kĩu nĩkĩo kĩninaga wendo mũingĩ mwamenyerana mũno ũigua wakinyania akauga ithe ũrĩa ona thiĩ ũruga nĩ tũgwĩka atĩ na ithe akauga akera sister yaku kethi ngaruga agacoka agaetia sister yaku gĩtũngũrũ ũigua mathi kitchen maraigana makambi kwaria mũthuri aramwĩra ni mangenaga tũkĩruga nawe haha ngenaga ũrĩa rengaga gĩtũngũrũ we wĩ harĩa ũrerorera Maria kana ũrerorera barũthi wa thayũ TV kana kumkumbagia kiuga batie mareka ũiki no kumbe waku nĩ gũthira ũrathira ũiki waku nĩ gũthira ũrathira mũndũ maranjĩria atĩrĩrĩ na nĩ tũkũmũteithia ũmũthĩ na ndinagũtengũra na ario tondũ nĩ wanjĩrie pastor nĩ mwatũteithirie mũno nĩ mwahĩtirie mũno Friday so Friday ĩyo nĩ ngĩarĩire gacaũ nĩ wanjĩrie pastor iyo Friday ama iyo Saturday huyu mtu ningeshughulikia lakini vile mliongea nĩ mwanjĩkĩrie guoya thĩinĩ wakwa na nĩho tũroria mũirĩtu ũrĩa mũtumia ũrĩa kwĩraga mwanake ũrĩa atĩrĩrĩ Biblia irauga amũnyitirie ta ũrĩa thwariga ĩnyitagio nĩ mũtego ta ũrĩa nyoni ĩhiũkagio nĩ mũtego wa kĩhiũko nginya rĩrĩa mũchare ũta mũguĩ ũrĩ tũrĩkania-inĩ rĩake aranjĩra atĩrĩrĩ we ndoĩ nĩkĩ makĩruga irio na sister ya mũtumia wake rĩ aigua hena thayũ na nĩendaga gũteithia mũtumia wake ona akoraga nĩ ahurire iratũ ciothe nĩ ateithirie kũhũra nguo bathi hĩndĩ marahũra na sister ya mũtumia wake wende kũnjĩra nĩ Ngai hau atĩ mũthuri ũyũ araiguithĩka kũhũra nguo ciothe bathi gũteithia andũ mawĩra hĩndĩ mararuga na kĩ na mararuta na sister ya mũtumia na hano ndauga atĩrĩrĩ nĩ wega kwĩmenyerera na kũrora maũndũ mamwe no your responsibility ũngĩona nĩ gwatuka biũ rĩ na gwĩ kũndũ kũhingũra mũthuri waku atĩrĩrĩ ithe wa ng'ania tondũ nĩ twacererwo rĩ nĩ ũgũthiĩ kwetera ka tũgũre take away that is in a case where mũraruta wĩra inyuĩ rĩ mwaruta wĩra inyuĩ rĩ na angĩkorwo nĩ mũramenya rĩ wĩbange na nĩ njũĩ kũrĩ athuri ega na nĩ wega ũmenye mũthuri waku nĩ mũthemba ũrĩkũ tondũ kũrĩ athuri ta rĩu niĩ nĩ thiaga ngaruga ngima nona tani kwanja rĩu ngima yakwa ndĩkĩrĩ njega biũ nona mũtũrĩre wakwa na my brother nĩ matwĩrorera haha niĩ ndambire kũruga gũteithia mami atigire kũruga ndĩ mũnini mũno thĩinĩ wa family itũ ona nyinũkĩte gĩcagi ndĩ hana ũũ nĩ thiaga ngera mami nĩ ndaruga cabaci thĩinũ ona my sister ona my brother rĩu tũkoraga ona rĩu nĩ hĩndĩ ndonire nĩ maranjĩtigĩra nĩ ũndũ wa gũtuĩka pastor ũraigua my sister uga atĩrĩrĩ pastor ũmũthĩ ndũkũruga rĩu my brother na my sister magĩka atĩa nĩ wega no ũmwĩre atĩ ĩgũtirĩ mariko merĩ keraga nyeni hau ũthongagĩra ngima wendo no ũndũ ũcio nĩ mwega mũno gũteithania nĩ wega hau no tuma atĩrĩrĩ andũ mamenye atĩrĩrĩ mamenyane thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao mũndũ amenye responsibility yao mũmenye nĩ mũraruta wĩra inyuĩ rĩ nĩ mwakinya mũcereirwo nĩ tũteithanie wĩra ũyũ ti kuga atĩ wathambia indo nĩ ũgũkua ti kuga atĩ wahura nyũmba rĩ na arũme tũtige pride arũme rĩ mombĩtwo na pride na kĩrĩa gĩtũmaga ũrwa makora kwa mĩbango ya kando maitũ acha nikuonyesha vile kagoni ũrĩa ũhuraga nyũmba na gwake ndangĩhura
rimwe nitwikaga I love and I like ona nä tå thiä te nginya children home ona gwakwa ona kå rä a ona kwä rä ageni mangä I go to kitchen and you do the necessary not ya kwamba you are Alpha and Omega å gä tuä kire nginya kandi no gwaku nyå mba atä wakinya gwaku wä kandi no by the way wagiriye gå tigä ra å hunjia må rango-inä wagiriye gå tigä ra å memerekia må rango-inä wagiriye gå tigä ra å ka mutumia å yå no wega kå må teithia ĩte nĩ wakora andũ marataica atumia nĩ mũritũ nĩwe mwene mũrigo nĩwe ũnengiririe mũtumia kamũrigo gaka mũkuĩra mĩeri kenda na ndakamũteithia onaki ona atĩa kana atĩa ona tiga ũguo amũnengera akue na ona mangiumagana nake amũne handbag tondũ we nĩ hakĩrĩ kĩrĩa gĩkuĩte rĩ angĩmenyita kĩũru ta thuri wakora ona ndarenda gũtwarana na mũtumia wake mũritũ na nĩwe menengera ĩno ona makĩgũra nyanya ũrigagwo ũragia ũrĩa ũngĩ customer ngwenderi kĩ tondũ arĩa tuore mbica na thimũ na ũrĩa ararora mboga na kũrĩa na nĩwe mwene ngero ĩno nĩwe mwene mathĩna maya mothe mathĩna maya arehera mwana wene amakue mĩeri kenda na atumia Ngai amaiguagĩra ĩno Eliza Njariga atĩrĩrĩ barothi Ngai gũtwara irio bedroom kwa rorĩ na kũrogota nguo cia thĩinĩ cia mũthuri na mũtumia ekuo hau atĩa atĩrĩrĩ barothi reke twarie ta bedroom nĩ ya kũrĩrwo kana nĩ ya gwĩka atĩa reke twambe tũrore barothi tume nawe wĩra ũthiĩ ũhaice ũrĩrĩ biũ ngũrehe irio rĩrĩ na tume nawe wĩra wambia kũmĩrekeria mũrango-inĩ harĩa by the way mũndũrũme rĩ na mũnyite wega rĩ nĩ wega ũkiuma mbabu nĩ wega ũkiuma mbabu nĩ wega ũkiuma mbabu he tũnyamũ wagĩrĩire gũcugurĩkĩra tondũ nĩ twaku teithia ndiakiuga mũhũrage nguo ciothe no rĩmwe nĩ ugaga atĩrĩrĩ si nimekuwa mbavu acha nimuonyeshe huyu mama heshima just vua yani hapo atakuja kuondoa hũra tũindo tũu tũnini tondũ nĩ twaku gĩko karĩ kĩaũ gĩko nĩ gĩaku no ndirakiuga mwĩkage atĩa no kuga atĩrĩrĩ no ũreherwo irio mũthĩ tondũ uma mũno bedroom na rĩngĩ nĩ ũrenda kwarĩria mũtumia waku me hau bedroom nĩ mũrenda kwaria no nĩ Monday nginya Friday irio bedroom na wĩ haha wĩ busy na thimũ ona mũndũ ũrega kuga atĩrĩrĩ ona mũtumia hĩndĩ ĩrĩa irio ciarugwo rĩ tiga kũreka mũthuri amenye no waruga by the way ndwagĩrĩire mũirĩtu wa wĩra no aruge kũruga no aruge nĩ aruge ndakarehe na ndũkende amenye nĩ ciarugwo nũ tondũ mũthenya ũrĩa koiga cia mũirĩtu wĩna cama we nĩ wabutwo wĩra no menye atĩrĩrĩ ngoma nĩ mũru mũtumia nĩ ageragia ndũrĩ wona mũtumia hĩndĩ ageni maroka nĩguo ũroragia irio ciumbĩ nĩguo cai ũtwekaga hĩndĩ ĩngĩ ũrugaga irio excellent rĩu ngoma nĩ okaga irio ciaku rĩ ikarora cumbĩ tondũ wendete cumbĩ mũingĩ kana ikagĩa thubu mũingĩ no Housegal harĩa aruga tondũ ena experience rĩ araruga nyama kando akaruga mboga kando na kamũcere agakũmba na gĩkombe agokaga kũigĩra agokaga kwĩra mũthuri agakwĩra wow sasa umesema tukule ya hoteli ona ni anti na mahindi ukauga ni anti wehĩngĩca rũcinĩ wehĩngĩca rũcinĩ kuga ni anti ũthweri gũkũ ũthweri ũrĩkũ naguo nĩguo mũthuri endete ũguo nĩguo mũthuri endete mũthuri wona enda by the way ona nĩ wega gwĩkĩraga kamũcere kana gĩkombe ũgatahia mũcere na gĩkombe ũkaũkunĩkanĩria hau tiga kũmũrehera nginya omena irenda kũriũka maĩ-inĩ nĩ ũrĩa gĩtoero kĩgĩire thubu na we hĩndĩ Housegal oka rĩ akoraga indo imwe ci njega hau nĩho ũkoraga andũ aingĩ makiuga atĩrĩrĩ harĩa twakinya na thuri nĩ very observant mũirĩtu no oke last week ũigua mũthuri ambia kuga na thikũ ici mũraruga wega no he signal atũma reke ngwĩre athuri maragia indirect many times kamũiria ũkĩte gwĩka gĩko athuri aingĩ maragia na ũiguaga gĩkinya gũkũ itakĩndarĩa ngima hiũ gũkũ ndirĩa ngima hiũ ĩyo nĩ sign andia gũkũhe alert ũgakora uga atĩrĩrĩ haha rĩ na nguo ici itirathera mũirĩtu arakorwo tondũ arutĩte wĩra kũndũ kũingĩ rĩ akauga agathiĩ akagũra ka down karĩa ga ciringi 20 akakarinda nguo-inĩ kaumothe mahaka maraci marĩkũ nawe hau ũkauga we auntie just come nguo ici akamĩra hapana nilinunua ka down kanini ndekĩra hau wow ũyũ na mũthuri acenjege na siku hizi na mathaa maitũ nĩ mathira mũingĩ reke tũrore kiugo mathaa maitũ nĩ mathira tũtirĩendaga kũmahe ũhoro mũingĩ nĩgetha tũkamatigĩria cia Friday nĩguo mageterera koguo tũkĩtiria tũkuga atĩrĩrĩ ndagũthaitha menya kĩrĩa mũndũ endete na kĩrĩa atendete
wamenya mundu waku ri ni ukota kuini ngoro yaku nona guko kiria majengo acio ni moy muthuri endaga kunanio ndakora muthuri ni mwana munene akinya arutete igana kelo darling be very sorry ono tari kindu ono tari kanyamu urarutwo wega akinya ku ri ono ko nyina woria wi munogu ri mwira tu just welcome leke umwira I'm very sorry na andu makome transparency oko ni uracogotho ni mundu tera muthuri waku na mwangi wa bushiri ni arajogotha ira muthuri waku mutumia waku na ciroria wa mukawa ni ndiona ena itheru no thuri hau no moige toria atumia haha kana mari meru atingania ni kujogothaga na ringi muthuri kwanja thuri aya na ni wega atumia meha matuire muthuri ni ariokaga kwira ati ngania ni kujogothaga muthuri ige ni arajogothwo Ngai witu ataiguire tha na tondu Ngai witu ni watha nyingi ri Ngai witu twarora thiini uthio rorete Biblia atwira atiriri ndenda kwariria thuri mutumia wene na niho ngwenda ututhomere kiugo kiu kuma mwari wa 22 how twathoma Proverbs chapter 6 from verse 4 na wakinya muci uthome Proverbs chapter 5 mundu wothe ukomaga na mutumia wene kana akomaga na mundurume wene akinyega ithenya ria kuhoya mugate uria thuri ingi muture wao etanite na ututhomera hau yatwira atiri it is the highway to the grave niguo Biblia yatwira mutumia wene ni mugambo ni magambo yatwira it is a highway to the grave na aria guithiti ni ingi na aria ninite ni ingi ha niho mundu mwirore witu agiria kumenya mutumia wene ni magambo na ndirona wina kibarua kiingi tondu andu guku ni marabatara kurigitwo tariu he mundu wiga atiri Rita Dimple Girl my husband akienda kwa radio kuimba kigosho mpaka 12 am anaranga kwa best yake dem na hajaolewa alinishow analanga huko hiyo siku tulitembea kwa huyo dem hii ni radio Kai eigwire tha baba njuragia atiriri na mabarothi kaguthiaga atia kai kwi mutumia mukarange kana kwi mutumia boiro kana kwi mutumia fry kana kwi mutumia wet fry itondu okay Ngai amaheire atiriri ketu tiga kwaria hau ndiga kwaria uga andu matikauga pastor ni au maro katuge atiriri tiugo ukoro utari uti taxi kwagaga hindi yo ati nigetha thiga komena no igua mutumia areruo ni muiritu ucio atiriri mutumia ucio akomaga studio kwa muiritu kuu ni studio aca na inde ma kuu na gathi kuu kai gwake na kuu niko kuraihu no ya mundurume ni umaga haha hiti umaga haha gathi Mombatha ni undu wa munungo wa nyama mundurume atigaga gwake gutare irio akoya ngari agathi nginya Eldoret kurora muiritu na gwake gutire irio no mamenye kiboko kia Ngai taigwe mundu wi haha muiritu Eunice Wairi maroiga golf tunafanyanga kila kitu hadi kufua night dresses na underwears. These women are too lazy, totally lazy. Pahali niko hata watoi ni kuambiwa waoge ni baba yao. Kazi ni simu na kulala. No wonder these men disrespect them. That's true. Ndio okay na. Thank you. Ugatumia bado he andu makere. Ndakwira atiriri andu mamenyaga ndanaruta house boy ni urona ha ndoka ngaikirio ni mutumia nguo ciake nguo cia iritu yake na tia nini ni iritu agima nguo cia thiini tumetoka bari farodhi tumetoka rayu anyway tuwekere next time ndukanareke muiritu wa wira ahore nguo cia thiini ciaku kana cia muthuri waku that is your job that is your job that is your job na Ngai amateithie na maigure tha na ateithie andu a Ngai na ndimwire u ciiga cianyu cia mwiri ticio weapon ya ku discipline a man or a woman na hindi wa utira ni ku discipline a woman ndukanareke mutumia akameria hi tondu riria mutumia akameria hi ndukahota kurenga hi na ndamuthaitha atumia mameraga ruhia rwa munyi na ndungihota kurenga ruhia rwa munyi ndukanareke mutumia kwa gakinya handu amera ruhia rwa munyi menya weaknesses yake menya strong point yake menya responsibility yaku reke menya responsibility yaku na gundo uyu ni gutuma mucio rugame na micii iture na thayu na mo maithori mage thiini wa mucio ucio naguo wendo ture gitukorekeria hau na wakamwire hihi utariria mundu kuria angikuona kanitha-ini na kuria kanitha ni irakihingũrio muno oke no utuike mucirika wa online wa Pastor Garuia na ona makiria mothe ni gukimahe namba ni undu wa mundu ungienda gucera kuria kanitha-ini ni undu wa nginya counseling na mathaa maria ukionaga andu ni kumatariria indi mbere ndaya ni undu wa mundu hihi ikono warathimwo na no ende kuruta offering mundu arathimwo no ende gukorwo akiruta offering ya Thanksgiving ona kana
care ya kanitha turagura ya Kingdom Seekers Glorious Gitengera ya kule kwa Pastor Garuya no a channel support yake kuri na beyo tukuheana haha thini wa YouTube na makiria mothe ni ukimigweta makiria mothe nje wewe ndungihota kuga uguo nikio ndakugira thengio muno aria makoretwo magito support kana supporting us. God bless you so much. Nitukoretwo na shirika kuma nja wa bururi ona guku. May God bless you so much. Namba ĩrĩa ũngĩhota gũtũkinyĩra nayo sadaka ciaku gĩcunjĩ gĩa 10 maruta maku nĩ namba ĩno 0710 180 200 0710 180 200. No rugame na ithuĩ kũrĩ andũ marugamĩte na ithuĩ. God bless you so much. Nĩ tũramũ acknowledge your moral support, your giving and then joining our ministry. Ngai witũ amũrathime. Ũngĩenda kũnyitana na ithuĩ thĩinĩ wa kũthoma na ithuĩ kanitha gwitũ ũkoragwo harĩa Gĩtengera wacuka stage ũthiaga ũgakora supermarket ĩtagwo Eastmart supermarket. Ũgĩkinya exit ya Eastmart supermarket ũkũingĩra kabara kau ũhatũke building ya mbere ya kerĩ. Building ya gatatũ nĩ Nini Mall Hotel. Nayo building ya kana nĩ kanitha wa Kingdom Seekers Glorious Kitengela. Kũu nĩkuo tũtungatagĩra Ngai. Nĩ tũkoragwo na lunch hour o mũthenya kuma Monday nginya mũthenya wa Friday. Na nĩ tũkoragwo na mahoya ma kũhoera andũ deliverance service mũthenya wa Thursday kuma rũcinĩ rwa thaa 2 nginya thaa 8 harĩa ciarũma. Mũthenya wa Tuesday ngoragwo ngĩona andũ one on one thĩinĩ wa kanitha wa office kuma thaa 2 nginya thaa 11 ya hwaĩ-inĩ na Ngai witũ no amũrathime. Ũngĩenda kũnginyĩra rũrenda-inĩ rwitũ rwa kanitha nĩ Kingdom Seekers Glorious Church thĩinĩ wa Facebook na thĩinĩ wa YouTube na Ngai witũ amũrathime. Na Facebook yakwa nĩ Pastor Anthony Garoya Davis na Jesu na Pastor Garoya official page handũ harĩa nĩtũtũnganaga na ningĩ no tũtũngane mĩtambo-inĩ ĩno ya Barũthi wa Thayũ TV. God bless you so much na Ngai amwĩke maũndũ mega na mũrathime. Okay, tucemanie haha Friday handa wega thaa 5 cia rũcinĩ every single Friday tũrĩkoragwo na Pastor Garuya na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima mũno makĩria. For now nĩnjũ nĩ andũ aingĩ mũno maroria ciũria Barũthi ũrathire kũ nĩkĩ kũrathiĩ kai nĩkĩ rĩu tũrĩara rĩu rĩ Kathobe tucemanie haha Barũthi wa Thayũ TV kamũiria tumenyane nako. No itua rĩu ndĩramĩkire rĩrarĩ itua rĩakwa nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte itangĩhota hihi gũtarĩrio kila mũndũ. So for now tobe tucemanie thĩinĩ wa nĩnjũ nĩ he handũ tũrathondeka tũrĩhotaga gwĩkĩra interviews wegega makĩria na handũ twĩthiaga. So tũrĩcemanagia haha thĩinĩ wa Barũthi wa Thayũ TV in the meantime. So ĩkorwo wĩ haha nĩ no nyende subscribe, make sure no wa hit hau thĩ hau hena red ũhandĩkĩtwo subscribe, make sure no wa subscribe nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩrĩria maũndũ maya twambĩrĩirie kĩhunjio gitũ ingĩrĩte tarĩ counseling ĩroka yũkĩte no nĩ part ya kĩhunjio. So we warathimwo no ũrute offering yaku kũrĩ Pastor Garuya nĩ ndũ endikire mũtungatĩri niĩ no ũhutirio nĩguo ũhutio nawe no ũhutirio mwĩroreri hĩndĩ offering ũgũtũmĩra Pastor Garuya kũhĩtũkĩra 0710 180 200 0710 180 200. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Till next time gena muthenya mwega na asanteni sana nĩ ũndũ wa gũtweterera na gũtũthikĩrĩria gũtũhe mathaa manyu. Nĩ njũĩ angĩ mwagũ nĩgũkorwo mwĩ toro angĩ mũgũthiaga toro angĩ nĩ mũkĩrire tũrĩ o haha. Asanteni sana na mbarikiwe. Kai mathaa mathiaga atĩa?